Inoro FM, shesheni hakuhe nawe. Inoro Mogene Motare, Inoro FM. Asante sana. Thaa inyare una dakika 14 shesheni hakuhe nawe Inoro FM. Good morning. Gaithika muthikiriria wito wa Inoro FM haria hothe uri tabarira ya praise and worship ya tariki 14 mweri uyu wa kenda mwaka wa 2025. Riu nigukura turakura tu stage riu nigukura turakura atutirenda muthikiriria wito akorwo agitigwo thutha kwoguo tugikura muthikiriria ona witikira gukorwo ugikurania na ithwe nigetha tuthie o uguo nginyagia thaa 7 cia miaraho kuria tugukorwo na ihinda riega thiini wa mugithi witu wa praise and worship umuthi turauga thiini guku ni kuria tukugosha mwathani witu tukwambararia ritwa riake tukugosha ritwa riake tukunenehia ritwa riake tukumuteana tumuthathaie tondu ni Ngai mwega kiumia giothe akoretwo ari mwihokeku kiumia giothe akoretwo ari murata wa hakuhi ni atuhithite ni atwikite maundu mega ni atwikite maundu manene ciama ni tuonete akiringa na ni undu wa undu ucio reke tugosha ritwa riake maundu ni maingi irathimo ni nyingi twamukirite na ni undu wa tha ciake ni turacokia ngatho kithoko kia umuthi ni turacokia ngatho ni undu wa wega uyu ni turenda guka haha mathaa maya matatu twambararia ritwa riake mathaa maya matatu tunenehia ritwa riake mathaa maya matatu tuga ni Ngai mwagiriru na mahinda mothe akoragwo ari Ngai mwega na ni undu wa wega uyu ni turacokia ngatho utugi wake ugatuigana rucini rwa umuthi nie gato Wanjiru wa Fausto na dire wiki guku studio kama kawaida dina team ya praise and worship anigwenda magitugeithia ni nigetha magitwira makorwo atia kumariria twirigaine muthenya wa Sunday thiku icio mugwanja makoretwo mahana atia kana ni metikirite gucoka na thutha kana kuri kiria monete gitumite macoke thutha ni magugitwira. Teacher Beatrice. Oh yes, how are you? I'm fine, thank you. Good morning to you too. Good morning. Yes. Habari ya masiku. Mzuri. Mwathani agocwo. Amen. Karibu sana. Asante sana. Ni thengio muno ni undu wa kunyamukira mucio uyu mwega. Na turi yake nugo kwamukira. Na ngagicokeria ona muthikiriria ngatho muno. Nima. Tondu makorwo ti muthikiriria ri. Yes. No gatungigiuka. Apana. Muthikiriria tukite haha na nigetha tugoshe nake. Twambararie ritwa ria Jesu. Koguo hari ari ageitheke muno. Na kinyitanire na ithwe. We praise and we worship our Lord. Yes. Tondu ni atwikire maundu mega na manene. Niguo. Amen. Ani tuonete wega wake ugituigana. Josephat. Yes. Ekeri amaramba ku dance madansi. We botu waririe. Nina nijitagwo Josephat Macharia na ninga inkugatha mundu wa mweke uyu atuhe wa kumwambararia na kuga ni mani ahotaga. Amen. Na it's all about him na kindu giothe kiri mihumu gike kiambararia ritwa ria Jehova kugera muthikiriria etikire gukuhiriria na nigetha twambararie Ngai hamwe. Asante sana, karibu sana Josephat. Asante. Dansa wito muthi. Hello. Yes. Dona we na dancing style jero. Deadly. Into noti. Aini. Ndakena muno ni kunyitanira nawe na gucemania umuthi. Tondu ni Ngai utuhete kanya gaka. Nigetha tukorwo twi muoyo. Na nigetha tuke Inoro FM ningi agatuhe opportunity ya guka kumugosha na kumuthathaia. Kwa hivyo nginyitio ugeni muthikiriria witu haria hothe ari. Aria me barabara-ini aria marathie ngendo ngurani aria maratuthikiriria me micii na aria marehariria nigetha mathie nyumba-ini cia ihoero na aria maratuthikiriria bado mario kundu ngurani ona aria me mathibitari-ini othe ni ndiramahoera Ngai amacerere Ngai aria marathie Ngai amakinyie na macoke mena thayo aria arwaru Ngai amahonie thiini wa ritwa ria Jesu. Ugoci uyu no waku Ngai nikio twi haha nigetha tukugoshe. Kwa hivyo karibu sana muthikiriria witu nigetha tukigaire kirathimo giki twi hamwe. Nima. Yes. Na gukorwo turi matigari make rucini roro turi andu arathime irathimo ni atweruhiirie rucini
na nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio twĩna maũndũ maingĩ mũno ma kũgoca rĩtwa rĩake na tugaga nĩ Alpha na Omega na nĩgetha twambĩrĩrie tabarĩra itũ mũthikĩrĩria nĩ wega tũhoe rũtha kuma na igũrũ na tũhoe hinya na tũhoe ũgĩ Ngai witũ arotuĩka wa gũtwarana na ithuĩ na gũtwarana nawe mũthikĩrĩria mathaa maya matatũ ũkĩnyitanĩra na ithuĩ kũrĩa Facebook live ũkĩnyitanĩra na ithuĩ kũrĩa YouTube live nĩ Inoro FM na SMS yaku tũkamĩamũkĩra kũgerera 22989 Thengi mũno Stanley Wachira Murata Buchari Alice Shiwa Ihenya Esther Thirastagar Regina Wajohi mũndũ gwĩtwo Gideon Jaragĩosha wa Njororoko aya nangĩ aingĩ marĩ mĩtambo-inĩ na happy birthday kũrĩ Dr. Shanice Kendi wa Shine Pato Susan Kuria asante sana ona Smart Girl Nje Ngai aromũrathima na aromwĩka wega na no tũgũthiĩ na mbere na kũmũtambũra o ta ũrĩa tũgũtwarana Tiga ware mwena wako kiduirira Thũcia ngoro yakwa nĩcingĩahotire Tiga wanjaragĩrio kanjĩra atĩrĩ Mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega Igũrũ rĩa maũndũ mothe we Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri igũrũ rĩa maũndũ mothe we Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri wahonirie ngoro yakwa na honi njega gũtirĩ kĩndũ kĩega ingĩhoya njage tondũ wĩ mũheani wa indo ciothe njega na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũrĩte hinya igũrũ rĩa maũndũ mothe we Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri wĩ mũndũ wĩrĩri Inoro FM ceceni yawe mũndũ wĩrĩri Ngereire nĩgetha ngũmenye nĩmenyete ũrĩa wĩkaga arataku ũmahithũragĩria itho makũmenye njiarwa ciao ciothe nacio nĩ ndathime igũrũ rĩa maũndũ mothe we Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri igũrũ rĩa maũndũ mothe we Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri wĩ mũndũ wĩrĩri
ceceni hakuhĩ nawe. Idorage idoma komenye jiarwa cia ciothe nacio nĩ ndathime igũrũ rĩa maũndũ mothe we Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno Kaga magegania uyurite hinya nandekyo goro yako eyoire ekeno nekomenya tenawe vimodo nekomenya tenawe vimodo Mwathani tuoka mbere yaku kiroko kiega kia umuthi tugigucokeria ngatho na tugigutia ni tondu iguru ria maundu mothe we wi Ngai na ndungiringithanika na kindu ona kana mundu o wothe. Tuoka mbere yaku Mwathani tugithaithanirira ngoro citu Jehova Ngai mwega tugite kuri we Mwathani twina ngoro ya kuhehenjeka Jehova tukimenyaga ati Mwathani tiga ni hinya waku ona tutingiarahukire muthenya uyu wa umuthi. Tuka kuri we Mwathani tukihoya urekeri mahitia Jehova Ngai tungikorwo tukwiheirie Mwathani reke twitikirike mbere yaku Jehova Ngai reke ona igongona riri rio goci na guguthathaia tukuruta Mwathani rituike ria gwitikirika kuri we twehoya Mwathani utuike wa gukorwo we thiini wa giikaro giki Jehova Ngai mwega nigetha tugikugoca na tugiguthathaia roho waku atutongorie nigetha maundu mothe makorwo mari magukugocithia o we wiki Jehova Ngai mwega tweneana kuri we Mwathani twikire hinya tuoneana kuri we Jehova Ngai tuihurie na riri waku Jehova Ngai mwega gwatona favor yaku itwarane hamwe na ithui ohoyo na muthikiririe witu haria hothe ari Jehova Ngai mwitikirie tu etikirike mbere yaku Jehova Ngai nigetha nake akugoca na guthathaia mabata make na meririria ma ngoro yake no nginya mari hinga ni tondu we Ngai na nduhenanagia no ria wauga no nginya hingie Jehova Ngai gutire kwagia Ngai ungi Mwathani waragia kiugo na agakirumirira nigetha akihingie na nikio tukwihokete and we have a lot of confidence in your presence oh God ati Mwathani ni towi ni ugutwika wega ni tondu ucio niguo mutugo waku muthikiriria witu Mwathani he uratuthikiriria murwaru twahoya kuhitukira igongona rio gocio ria gukurutira mathaa maya Jehova Ngai twamuhoya Mwathani ati guoko gwaku no kuri muhutia ringi Jehova Ngai na ni egutwika wa kuninirwo ruo Mwathani ni egutwika wa kuninirwo amenyaririko ya muturire-ini Jehova Ngai mwega aria mena mathina ngurani twahoya umacerere Jehova meke wega ni tondu ucio niguo mutugo waku twahoera nginya na aria marathie thabari-ini Jehova Ngai ona ore meguthie wega na ni megucoka ni megukinya wega Jehova Ngai ni tondu we wi Ngai mwega na wi Ngai mwagiriru twaneana nginya ona aria mararuta mawira mabururi-ini ma nanja Jehova Ngai magituthikiriria Mwathani tugigugoca na tugiguthathaia twahoya ona magie megwatire kirathimo giaku twahoya ona mera hagire wega waku Jehova Ngai magitagire hindi ciothe Mwathani twahoya mekage wega Jehova Ngai menyagirira family ciao iria matigite guku bururi uyu witu Jehova Ngai ona Mwathani nigetha megire na thayo nigetha marute wira na makorwo mena thayo waku Jehova Ngai mwega twaneana the Inoro FM fraternity unto you Jehovah King of all glory that Lord you may bless them oh God ati Ngai ni ukumeka wega wothe ukaga Jehova Ngai thiini wa mitambo eno Mwathani twamwitiria kirathimo giaku riu ni twaneana host witu mbere yaku Jehova
Jehova Ngai mwega Wanjiru wa Fausto mwathani ciugo iria ekwaria ona agitutereba thiine wa tabarira eno mwathani twamuneana kuri we mwathani mwike wega tongoria ngoro yake mwathani no muture Jehova Ngai umumenyereire twahoya macio manini twitikitie ni ugutuhe kiambiriria kiega gitagati gwatona kirikiriro na twarikia na wega waku Ngai no turigia na kanya ga gugucokeria ngatho twahoya twitikitie thiine wa ritwa riaku na ria Kristo Jesu amen Muciĩ watu ginotana tukauga amen and amen and amen. Ani mwageithio muno ni aria mekuria Facebook live matongoretio ni Franco wa Kadutura kuria All Cloud na Anita Mwangi ekuria na Rumoro na Peter Wabugo na Peter Maina ekuria Nyahururu Kafukafu Charles ekuria mwena wa Karati na onake ni agitugeithia na gagikiuga ni etereire muno praise and worship kinyagia thaa mugwanja cia miaraho. Asante sana Jane Steve kuma Kahama West, Edwin Prince aragikiuga rwimbo rumwe rwa Charles Keng'oringa ikihoti Adamu Wagura ni twageithika kuma kuria Kiganjo Thika thengio muno Pato Gasheza Oldumwe na Jero Washira ekuria mwena wa Kiharo Buda wa mai wa marigiti ni twageithika Nati Brown wikora mukuru-ini Roja Wanyama ona wikora mwena wa Karati na turi na mundu gwitwo etagwo Esther the Rasta Girl na Rachel Jega wa kuma kuria Iraki Baghdad ametusalimia sana ona Mustafa wa Garariga kuma dukaini thengio muno Njoroge Kaimenyi makanika ona kiaragi kiuga tukigeithike na mahinda mega na kirathimo arire uthainya cihadite wega na nuthu ani wega tukimenyithie muthikiriria witu mathaa nigetha tugicokereria tuigire thiini wa kigoco tuigire thiini wa kwambararia ritwa riake ameni mathaa uramenyithio ni Inoro FM rura mukiro memerekia witu mwe kwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Muciĩ watu ginotana Kaudo Josephat yako jiraga akuhejero ndina nyamu iria yetagwo ADK ADHD nayo yakimbele mbele John Rĩtwa rĩu rĩtinoka wega mũno angĩkorwo he kĩndũ Josephat atakoragwo nakĩo ikiu hiyo nayo naweza simama niseme hiyo hanaga noga gashuga rush kidogo rĩu umuthi turanjia na rĩrĩ kigoco turanjia na rwa Catholic yes kogwa Dr. Helen Mike Ignatius Helen Mike Ignatius ritani mwarimu Jagon nio metagia icio Father Robert aya othe tariu wa Fausto ni magukena ni ndari Otaboy was an Otaboy ni wanajira na uhoro ucio ni uhoro wa kugegania muno yes kuria Kirugo ya Catholic Parish kwari mwaka uriko kuma di 13 years old na uguo nginya di high school uguo okay yeah gwitu kanithari aciari yakwa mathiaga Kiamuruga Catholic Church okay andu othe a Kiamuruga Catholic Church andu othe a Kirugo ya Catholic Parish Kutus Dinary jukana ni Kutus kani Baricho Dinary hapo ngorogetie kidogo but twakorwo thini wa Murang'a Diocese okay na Ngai ni mwega yes ajigua njugo majega yumaga ikuriro niguo kogo juge rito Catholic ringi gwetwo ri ni jiguaga ndi no ndo wa gwitira muno yes yes oguo yes thank you so much thaithano ya tigaria dakika 28 Inoro FM shesheni yaku we Thayo wa Kristo uromo ikorokera ya ina thayo na mugie naguo muno Thayo wa Kristo uromo ikorokera ya ina thayo na mugie naguo muno na inywa tumia Kristo aratwera ya ina thayo na mugie naguo
moikorokera yaina thayo na mugena gomuno thayo wa Kristo uro moikorokera yaina thayo na mugena gomuno bururi wito Kristo aratwira yaina thayo na mugena gomuno ona inywe ciana Kristo aramwira yaina thayo na mugena gomuno thayo wa Kristo uro moikorokera yaina thayo na mugena gomuno thayo wa Kristo uro moikorokera yaina thayo na mugena gomuno Shesheni hakuhe nawe onanywa nake Kristo aratwira yaina thayo na mugena gomuno onanywa iretu Kristo aratwira yaina thayo na mugena gomuno thayo wa Kristo uro moikorokera yaina thayo na mugena gomuno thayo wa Kristo uro moikorokera yaina thayo na mugena gomuno bururi wothe Kristo aratwira yaina thayo na mugena gomuno bururi wito Kristo aratwira yaina thayo na mugena gomuno thayo wa Kristo uro moikorokera yaina thayo na mugena gomuno thayo wa Kristo uro moikorokera yaina thayo na mugena gomuno onanywa rwaru Kristo aramwira yaina thayo na mugena gomuno ona tongoria Kristo aratwira yaina thayo na mugena gomuno thayo wa Kristo uro moikorokera yaina thayo na mugena gomuno thayo wa Kristo uro moikorokera yaina thayo na mugena gomuno Inoro FM, shesheni yaku na rũthiomi rwaku. Uninyunyizie maji, uninyunyizie maji, unioshe nitakate, niwe mweupe kabisa wewe, unioshe nitakate, niwe mweupe kabisa. Mimi ni mwenye dhambi, mimi ni mwenye dhambi, unioshe nitakate, niwe mweupe kabisa Bwana, unioshe nitakate, niwe mweupe kabisa. Natamani nije kwako, natamani nije kwako, unioshe nitakate, niwe mweupe kabisa Bwana, unioshe nitakate, niwe mweupe kabisa. Naingia nyumba yako, naingia nyumba yako, unioshe nitakate, niwe mweupe
uso wako Bwana, nione uso wako Bwana, unioshe nitakate, niwe mweupe kabisa. Unioshe nitakate, niwe mweupe kabisa. Nifurahi milele Bwana, nifurahi milele unioshe nitakate, niwe mweupe kabisa. Unioshe nitakate, niwe mweupe kabisa. naingia nyumba yako Bwana, naingia nyumba yako Bwana, unioshe nitakate, niwe mweupe kabisa. Unioshe nitakate, niwe mweupe kabisa. natamani nije kwako natamani nije kwako Unioshe nitakate, niwe mweupe kabisa. Unioshe nitakate, niwe mweupe kabisa. Inoro Mugen Mutare. Datuire meri ya mihango niye, geshari sheno shango dhira niye. Teine wa meri one kware, donyo nene iria edagerio ikeno naraha shade. Teine wa meri one kware, donyo nene iria edagerio ikeno naraha shade. Reune nyumete meri ya mihango, gari githerio thamaki gatuika wangu, ningene menyete mwisho wa meri iyo, itora riria ethiaga ni Jehanamu. Reune nyumete meri ya mihango, gari githerio thamaki gatuika wangu, ningene menyete mwisho wa meri iyo, itora riria ethiaga ni Jehanamu. Yatango donyo ya toho modeli, yendagyo maodo madeno, maria moru madahagya kiugo kya Ngai, motora moyo. Yendagyo maodo madeno, maria moru madahagya kiugo kya Ngai, motora moyo. Reune nyumete meri ya mihango, gari githerio thamaki gatuika wangu, ningene menyete mwisho wa meri iyo, itora riria ethiaga ni Jehanamu. Reune nyumete meri ya mihango, gari githerio thamaki gatuika wangu, ningene menyete mwisho wa meri iyo, itora riria ethiaga ni Jehanamu. Mushi watu binotana. Darona thĩinĩ wa ndũnyũ ĩyo, ngĩona ũiru mũku na njukũ niĩ,
kindu giothe ukiendire ukenderio ona manga mario kuo na mwitio kindu giothe ukiendire ukenderio riu na nyumite meri ya mihango garigithirio uthamaki gatuika waguo ninge nimenyete mwisho wa meri iyo itura riria ithiaga ni jehanamu riu na nyumite meri ya mihango garigithirio uthamaki gatuika waguo ninge nimenyete mwisho wa meri iyo itura riria ithiaga ni jehanamu. Inoro FM, shesheni yako we. Ndoguraga kendo na kenge amwe magurire mweteo uragani aria angi makiihuria ciondo ciao njuko amwe magurire mweteo uragani aria angi makiihuria ciondo ciao njuko riu ni nyumite meri ya mihango garigithirio uthamaki gatuika waguo ninge nimenyete mwisho wa meri iyo itura riria ithiaga ni jehanamu riu ni nyumite meri ya mihango garigithirio uthamaki gatuika waguo ninge nimenyete mwisho wa meri iyo itura riria ithiaga ni jehanamu. Inoro FM, shesheni yako we. Komandare kendo gia toi wona waingĩra meri-inĩ owe thogora mũratagwĩre tondũ thogora wa indo icio kũgũra nĩ muoyo waku thogora mũratagwĩre tondũ thogora wa indo icio kũgũra nĩ muoyo waku rĩu nĩ nyumĩte meri ya mihango garigithirio uthamaki gatuika waguo ninge nimenyete mwisho wa meri iyo itura riria ithiaga ni jehanamu riu ni nyumite meri ya mihango garigithirio uthamaki gatuika waguo ninge nimenyete mwisho wa meri iyo itura riria ithiaga Mary ya mihango is a TBT. Thank you so much. Enema Korea Mary no igitwara mundu noko Josphat. No jehanamu. Amen. No jehanamu. Thank you so much Rwibor wega thini wa praise and worship turehoko na muthikiriria witu ni urakenerera tabarira itu aritha ithano riu itigarite ndagika 12 ni tukwenda gukumenyithia mathaa tucoke twaria o hanini tu shege we go. Let's go. No bereo tukumenyithie mathaa ta uria kwagiriire. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Thank you so much. Na kuria kwa we go kuria tugikwiraga ni let's go ni kuria tutigagirira ati muthikiriria witu
mwena-inĩ wa ũkui atĩ ndereba ũrĩa ũragũkua, ndereba ũrĩa ũrakua andũ arĩa wendete, ndereba ũrĩa ũrehokera agũtwarĩra indo ciaku kuma mwena ũyũ kana kuma point A nginyagia point B, nĩ ndereba wĩna wĩigĩrĩrĩki, nĩ ndereba ũkoretwo arĩ mũthũrime wega na agakorwo atĩ nĩ aramenya nĩ atĩa areka, ndereba wĩna kĩndũ gĩgwĩtwo nginya gĩtĩo, na kũrĩa ũngĩona ndereba ta ũyũ no kũrĩa kwa Wingo, tondũ acio nĩ andũ ehokeku, ũrĩa ũgũtwaraga wĩra-inĩ, ũrĩa ũgũgũtwara nginya kĩwanja-inĩ kĩa ndege, ona ũngĩcererwo nginya wĩra-inĩ kana mĩhang'o-inĩ yaku, ndũngĩkorwo wĩna guoya kana ũkorwo na nganja ona hanini, tondũ gũkũ kwa Wingo let's go, matereba aitũ othe mena wĩigĩrĩrĩki, na customers arĩa othe marahũthĩra Wingo nĩ maraheo cashback mona mathiĩ thabarĩ ciao, na ningĩ nĩgetha wĩgwatĩre Wingo kuma thimũ-inĩ yaku, ũrabatara kũingĩra kũrĩa kwa Play Store kana wĩingĩre kwa App Store gũkũringana na thimũ yaku, wethe Wingo na ũhote kũ-download. Ningĩ no ũtũme kiugo Wingo na nĩ WEEGO, ũtũme kũrĩ 20425, ona ũgĩkuo ũgakuagwo na ũcamba. Tũkĩaria cia Wingo tukauga let's go. Tukĩrĩo hau kweheria kinyagia mĩnoga na kĩgio mũno maũndũ-inĩ ma shopping yaku. No ũhote gũkorwo ũkĩgũra rĩu shopping yaku ũtarĩ na stress ona hanini, ũkoya kanya karĩa atĩ kĩrĩa gĩothe ũrabatara nĩ ũrakĩgĩra kuma kũrĩa gwa citizenduka.com kana ũka-download app ya Viusasa, ũgacagũra Citizen Duka, ũtakũrĩhio ona ndururu, nĩgetha ũhote gũkorwo ũkĩamũkĩra ũtungata ũyũ wa kũreherwo shopping yaku nginyagia hau ũrĩ. Cagũra indo iria ũrabatara na ũcirĩhĩre, na Citizen Duka magakũrehera nginyagia hau haku mũrango-inĩ na thogora wa ciringi 200 tu angĩkorwo ũrĩ matũra-inĩ ma Nairobi. Tũraria ũhoro wĩgiĩ Citizen Duka delivery, tũgakwehereria mĩnoga, tũgakwehereria kĩgio, gwakinya nĩ ũhoro wĩgiĩ shopping. Mushi watu ginotana. Thank you so much Lilian Bacha kuma Korea Zimmerman One Can Stage, Goge Rockstar wa Itige Ithatũ kuma Korea Gataga, onaye mũrata witũ rauga wĩ mitambo-inĩ Emma kuma Korea Mushi wa Mũnyũthĩka, tuko pamoja sana. Rachel Jenga wa Iraki Baghdad, tutwaranĩte wega biũ. Ona Korea Praise and Worship Team itongoretio nĩ mũrata witũ ũgwĩtwo County Lady na Steve Touch na Francis Gashera, ka Dr. Catherine Wanjigo na Liz Kamau, Amazon Dichoze na George Justo Shiro Wambacha, asante sana. Esther Degwa na eni twakuona na Joy Kims, udumwe na mudogo wetu Alice Shiwa Ihenya, Suwa Kuriako Mudalin K, Thegi Muno Babanjao na Rachel Jenga. Titus wa Autogad, Marceline Jaraga, thank you. Korea Facebook Live, Gatho Shemwanya na YouTube Live, usokoretio ni Zabron Jigona na Dungo Zakari, salimikeni sana. Thegi murata wito gwetwo Muhia Paul ekore mwena wa US, aude mwena Thomas Waigwa. Natuire tana waelikana oyoya nairomo neguguthaitha nuciakwa cianyona nucika julia kayoro kagera ifeitene atia ikeriganirwo gucoka haha wandirikanĩire kugane wega Emmanuel wa Ngai neũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kugane wega ikeriganĩrwo gucoka haha wandirikanĩire kugane wega Emmanuel wa Ngai neũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kugane wega. Mathaithana marĩa ndanathaithana ũngĩenda ũnyonie kĩmenyithia gĩaku wendo ũrĩ waroria ũthiũ na kũngĩ ũguo ndianatuĩka kĩriga harĩwe ndingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire kugane wega Emmanuel wa Ngai nĩũndirikanĩte
kugane wega ndigeriganirwo gucoka wandirikanĩire kugane wega Emmanuel wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kugane wega Inoro FM, shesheni yaku we. Konyorurio kwingi, kuhuthio kuingi ndatwikite rwimbo kanwa-inĩ ga Penina na ndirenda noga nĩgũkũmatha nawe Jehova njire ũkĩndirikana ndigeriganĩrwo gucoka wandirikanĩire kugane wega Emmanuel wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kugane wega ndigeriganĩrwo gucoka wandirikanĩire kugane wega Emmanuel wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kugane wega Konyorurio kwingi, kuhuthio kuingi ndatwikite rwimbo kanwa-inĩ ga Penina na ndirenda noga nĩgũkũmatha nawe Jehova njire ũkĩndirikana ndigeriganĩrwo gucoka wandirikanĩire kugane wega Emmanuel wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kugane wega ndigeriganĩrwo gucoka wandirikanĩire kugane wega Emmanuel wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kugane wega Inoro FM, shesheni yaku we. Mushi watu binotana ngenda unyonie kimenyithia gĩaku wendũrĩ waroria ũthiũ na kũngĩ koguo ndianatuĩka kĩriga harĩwe ndingĩriganĩrwo gũcoka wandirikanĩire kugane wega Emmanuel wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kugane wega ndingĩriganĩrwo gũcoka wandirikanĩire kugane wega Emmanuel wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kugane wega mwathi wakwa nĩ ũndũ wa cama nene ũningĩire ũrotoro kumagio hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa karu waku we Emmanuel mũkĩra cio ngatho ciakwa kuma nini-inĩ wakwa nĩngonete wĩ mwega Jesu kĩambarare rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene nene ciana ngorare mwanie ngatigĩra ngaigua guoya roho ũrĩa wakĩire nĩguo ndorie ngona nyitĩte guoko niĩ ngomĩrĩamũkĩra cio ngatho ciakwa
gwaku mũnini-inĩ wakwa nĩguonete wĩ mwega Jesu kĩambarare rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene. Nĩmwageithio mũno mũndũ gwĩtwo Mbũrũ wĩ kũrĩa Karen, raigua wega no athiaga Karen PCA. Karibu sana Mbũrũ. Kwa kumonini-inĩ wakwa nĩguonete wĩ mwega Jesu kĩambarare rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene. Ni tugatiriha ikereka ritũ rĩa mbere na kuga amũkĩra ngatho icio mwathani kuma ngoro-inĩ citũ. Rĩu cihandĩte wega thaa 5 cia rũcinĩ tũgũkorwo tũgĩthomerwo matemo ma mohoro nĩ Ng'ang'a wa Njoroge, na tũgĩcokereria tũthiĩ na mbere na ithaa rĩa kerĩ rĩa praise and worship. Ngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ, na tũragĩkwĩra gũkũ nĩ mũciĩ wa ũtugĩ ũtana. Twambe tũmenyithio mathaa tucokererie mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Thaa 5 cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Thirikari ya kaunti ya Naikuru nĩ yambĩtie mĩhang'o ya kũhe taũni ya Moro ũthiũ mwerũ thutha wa taũni ĩyo kwambatĩria ikĩro na gũtua mũthubarĩ, hamwe na mĩhang'o ĩrĩa yambĩkĩtwo nĩ gũthondeka barabara cia taũni ĩyo, kũgathĩka njĩra cia Cocoro hamwe na wenji wa mĩtaro ya kunithia maĩ ma gĩko nĩ tabarĩra kũhũthĩra mũigana wa ciringi mirioni 12, ona gũtuĩka aikari nĩ mambĩtie gũteta makiuga matirakuruhanio na njĩra ya kũheo mĩeke ya mawĩra. Mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njũgũna nĩ aratarĩria. Taũni ya Moro yambatĩririo ikĩro na gũtuo mũthubarĩ mĩaka 3 mĩhetũku, arĩa kwa ihinda rĩu aikari makoretwo magĩteta nĩ kwaga moguni marĩa mokanaga na taũni rĩrĩa yatuo mũthubarĩ. Kumana na ndeto ĩno, thirikari ya kaunti ya Naikuru yambĩrĩirie tabarĩra ya kwambatĩria ikĩro taũni ĩno na njĩra ya kwambia gwĩkĩra kabros na gwaka mĩtaro ya gũte maĩ ma gĩko. Okay, project ĩno nĩ project twahĩtũkirie mbeca, na nĩ mbeca nyingĩ mũno twahĩtũkirie, na nĩ project ya gũcenjia facelifting ya taũni ya Moro. Turenda taũni ya Moro ĩikare ta mataũni marĩa mangĩ twanacerera. Turenda taũni ya Moro drainage cithondekwo wega, andũ a Moro mekĩrĩrwo kabros, tondũ andũ a Moro arĩa matucagũraga nĩ marĩ na meciria mega na nĩ matwendete tukamekĩra maũndũ mega. Nĩ tabarĩra ĩrĩa ĩrĩ ikereka-inĩ rĩa mbere harĩa mwene kandarathi arĩkĩtie kwanjia wĩra wake. MCA wa wodi ya Moro Joseph Ngware akiuga nĩ gũtigĩrĩra wĩra nĩ ũrarutwo na njĩra ĩrĩa ibatiĩ. Niĩ nĩ hetwo hinya nĩ katiba, na hinya ũrĩa hetwo wa mbere nĩ representation ya andũ a Moro tondũ maheire kura. Hinya wa kerĩ nĩ oversight. Koguo arĩa marega contract ĩno kana arĩa maroneka tarĩ marabanga contract ĩno mende kana matiende, niĩ ndingĩũrĩra wĩra wakwa wa gwĩka oversight, na no nginya njĩke oversight ya project ĩno. Ona gũkĩrĩ ũguo, amwe a aikari nĩ matetete nĩ ũndũ wa kwaga mĩeke ya mawĩra tabarĩra-inĩ ĩno, makiuga arĩa mararuta mawĩra ti aikari a Moro, arĩa marenda mĩeke ĩyo ĩheo andũ arĩa nĩ aikari a Moro. Wĩra ũyũ ũkĩũteithio okorwo nĩ itinga rĩa gũkũ rĩrĩa rĩrutaga mahiga Kware, mabundi ma gũkũ makorwo makĩona wĩra, na rĩu gũtirĩ atĩ ũndũ tũngĩũka tũkeragwo atĩ nĩ andũ na kiritĩri ĩrĩa marahũthĩra nĩ tũrarigwo mũno atĩ ya kũhũrana
tũrĩkanagĩra tũthimwo atĩ nĩgetha mũndũ ũrĩa ũgagwĩkĩra campaign hau nĩ twarega tondũ ithuothe tũrĩ arĩhia igoti na mawĩra macio mabatie kũheo aikari a gũkũ Moro maburi marĩa megũkũ Moro nĩ aingĩ mũno na marĩa megũkũ mabatie kũheo na ma engineers tondũ nyũmba ici mũrona gũkũ ciothe nĩ ithuĩ twakĩte nginya cia ngoroba na twĩra tũratũ haha nĩ twĩra tũngĩ tũbatie kũheo andũ a gũkũ na nĩ twĩra very minor tũtiranithia ati expert from gũkũ export kuma kũrĩa kũngĩ tondũ nĩ ithuĩ twakaga kũndũ kũrĩ handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Jona. Rũhonge rwa nduthi cia bodaboda gũkũ bũrũri-inĩ nĩ rwambĩrĩirie kũhĩmbĩria njĩra cia kũgitĩra na kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie. Ĩmwe ya njĩra icio nĩ kũhĩmbĩria nduthi cirahũthĩra hinya wa thitima mũgarũ na iria cihũthagĩra maguta, na nduthi cirahũthĩra hinya wa thitima ciũragĩte nyoni igĩrĩ na ihiga rĩmwe arĩ gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie na oho gwĩthema thogora wa igũrũ wa maguta gũkũ bũrũri-inĩ. Jathani Kamau na Kenora tumenyithia ici. Kwa ihinda rĩa mĩaka 20 mĩthiru bũrũri-inĩ, rũhonge rwa nduthi nĩ rũkoretwo rũgĩkũra na njĩra nene na gũtura mĩeke ya mawĩra kũrĩ mamirioni ma mbeũ njĩthĩ. Gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩ na nduthi ciraconeria milioni 3 kũrĩa rũhonge rũrũ rũkoretwo na uge mũnene harĩ ũkũria wa ũtonga wa bũrũri. Na kuma na gũcenjia kwa maũndũ thĩinĩ wa thĩ, mũna ũcenjia wa rĩera rũhonge rwa nduthi nĩ rwambĩrĩirie gũthamĩra kuma ũhũthĩri wa nduthi cia maguta nginya ciria cirahũthĩra hinya wa thitima. So it's very affordable. In terms of reliability, the bike can carry over 250 kilos, can climb up the hill with even 3 passengers, even though you're only supposed to take 1. Mũgarũ na cia maguta nduthi cia thitima itiraruta ndogoro yothe. Aya nĩ John Maina na Peter Mwenesi amwe aya nĩ nduthi cia thitima gũkũ Nairobi. Itirutaga ndogo, koguo itingĩrehera andũ mĩrimũ ya mahũri torĩa nduthi cingĩ irehage. Ũndũ ũrĩa ũngĩ itirĩ inegene, ithia ikirĩte biũ. Nĩ nduthi igũkorwo atĩ nĩ njega hari environment todo itikurehe pollution. Natumia bike ya fuel nilikuwa ya msee haikuwa yangu, so unaona lazima ulibuy fuel nini na ulipe ule msee by the end of the day, so ilikuwa inani cost per day. Unaweza pata umeweka mafuta ya so 7,000 alafu inadepend ile distance umeenda. The moment nilikuwa ya bike nilipata advantage because sihitaji kucharge place yote. Nimenunua bike, nimepewa charger yangu na battery mimi niko nayo, so unaweza icharge kwa socket ya kijani, tokens haimalizi units moja na malizi unit moja. So niko sure ninakuwa 250 nikiingia nikucharge ni hivyo. Ile nyingine nilikuwa na cost, alafu ilikuwa nalipa mse mwingine, so hii per day ile ndio yenye na create most ni yangu. Kambuni cia gũthondeka nduthi cia mũthemba ũyũ nĩ ciambĩrĩirie kũingĩra na kũhungura matũra matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Cities like Nakuru and Nairobi are full of pikis making a lot of pollution. Each bike is giving over 2 tons of CO2 emissions. That's like 10,000 trees, yeah, of CO2. So imagine if we can replace one bike and then we replace 100 bikes, 10,000 bikes. We really reduce the CO2 emissions significantly. Kuma na ũingĩ wa nduthi bũrũri-inĩ nĩ kũreho kwa ũrĩa nyingĩ cigũthamĩra kũhũthĩra thitima nĩ ũhotani harĩ kambĩni ya kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie. Ngeri Botara, Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Thaa ithano iraĩtũkia ndagĩka 6 na igũnduka na matũma mangĩ wona ciahanda thaa 6. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Galana Energies, endia a maguta gũkũ Kenya, rĩu marakũngũĩra mĩaka 25, no mende ũmenye ũũ atĩ Galana Energies nĩ kambuni ya gũkũ Kenya, nĩ mendagia lubricant oro ũndũ ũmwe na diesel, maguta ma betũrũ na makendia gas. Kũmenya ici cia Galana Energies na ũngĩthiĩ na mbere na gũtwarithia mũtũrĩre waku, nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Rĩu ngwambĩrĩria kũ? Ũcio nĩ mwana thibitarĩ, mwene nyũmba nĩ aretie rent, mweri wĩkona na mũcara ndũrĩ hakuhĩ kuma. We niĩ ndĩ thirikari-inĩ no maũndũ manditũhĩire mũno, ona ndiĩ ngwambĩrĩria kũ? Haya, kuguo kwĩna my mobi
ino ni app ya aruti wira thirikari tani na ndurabatara garanta My Mobi ni maundu mothe ukeheranirio na stress. Turakurehera My Mobi, njira njeru na ya mwanya ya kwigwatira ngombo ya hina hikuria aruti wira a thirikari. Uraheo ngombo ya nginyagia ciringi 20,000 iria uracoka ukariha kuma payslip-ini yaku ya mweri uria urumireire. Hura *531# o riu wiyandikithie niguo umenye ungiheo ngombo ya mbeca cigana. Ndurabatara guarantors kana kuihuria maratathi. Urabatara o kuhura *531# utangikirwo. My Mobi, chapa bila drama, uko sorted. Kwa ihinda rĩa miaka 25 Galana Energies tukoretwo twi muruna waku thabarĩ-inĩ ciaku cia o muthenya kuma barabara cia highway o nginyagia barabara cia tĩri tugagukuĩra family ona nginyagia gutwarithia biacara ciaku na mbere. Tukoretwo hamwe nawe. Galana Energies toke nyuro gya kwendia maguta ma ngari tu. Gĩkĩ nĩ gitu, gĩkĩ nĩ gĩa gũkũ Kenya. Tukoragwo hamwe nawe na tugatuĩka mũruno ũtangĩringithanĩka, tugatigĩrĩra atĩ nĩ wakinya kũrĩa ũgũthiaga. Na rĩu nĩ tũkinyũkĩtie makinya mbere, tugakũrehera lubricants cia gĩkĩro na service ĩtangĩringithanĩka inyuĩro-inĩ citũ cia maguta makĩria ma 60 guothe bũrũri-inĩ. Galana Energies, 25 strong. Keep moving. Imperial College of Medical and Health Sciences nĩ thukuru wa mũndũ kĩũmbe ũhĩtũkĩtio nĩ TVET na mathomithagia certificates oro ũndũ ũmwe na diploma maũndũ-inĩ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ oro ũndũ ũmwe na ũrigiti. Marĩ na September intake ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere ihinda rĩrĩ. Wenda gũthoma ũka Imperial College of Medical and Health Sciences. Ũhoro makĩria nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Atiriri afitha, mihang'o ĩno mwĩno ya kũrora mĩgũnda ya kahũa nĩ yaki? Nĩ ya bata mũno. Ta rĩu rũraya nĩ magathĩkĩte watho ũretwo European Union Deforestation Regulation EUDR. Marenda kahũa gothe gakorwo karĩ gatheru, gatigakorwo karĩmĩtwo mĩtitũ-inĩ ĩrĩa ĩthũkangĩtio na gakorwo kandĩkithĩtio ũrĩa gũbatiĩ. Macio mothe mangĩaga? Mangĩaga no tũthũkie thoko nene mũno ya kahũa gaitũ. Makiria ma gĩcunjĩ kĩa 55 gĩa kahũa kendagio rũraya na gakarehera bũrũri makiria ma ciringi bilioni 90 harĩ mwaka. Nĩ ndanyita rĩu. Bas, twanyitanĩra nĩ tũkũgitĩra thoko itũ, tũgĩe na thogora mwega na tũgitĩra bũthi witũ. Mũrĩmi ririkana atĩ EUDR ti thũ yaku, nĩ njĩra ya kũgitĩra thoko na marĩa matũrigicĩirie. Nĩ tũnyitanĩre harĩ kũgitĩra thoko ya kahũa gaitũ. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ thirikari ya Kenya kũgerera rũhonge rwa ũrĩmi na irio nĩruo AFA. Imperial College of Medical and Health Sciences. Angĩkorwo kĩoneki gĩaku nĩ gĩa gũtuĩka mũrigitani wega tu, ithuĩ no ithuĩ tũngĩgũteithia gũkinyanĩria kĩoneki kĩu nginya rĩrĩa ũkahumbwo thũmbĩ. Na nĩkĩo Imperial College of Medical and Health Sciences tũratugirwo na ngerenwa ta college ĩrĩa njega mũno thĩinĩ wa Africa Company of the Year Awards 2025. Nĩ tũrakũnyita ũgeni gũkũ kwa Imperial College of Medical and Health Sciences. September intake nĩ ĩrathiĩ na mbere campus-inĩ citũ cia Thĩka na Naikuru. Kuohoro makĩria cera rũrenda-inĩ rwitũ www.icmhs.co.ke kana ũhũre thimũ ĩno 0719223223. Imperial College of Medical and Health Sciences, committed to professional excellence. Shesheni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biacara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tũginotana. Mũciĩ wa Tũginotana. Kagemi, Kawangware, Rirota Satellite, Dagoretti Kona, Dagoretti Donyo, Dagoretti Kwanyama, Odhero, Keno, na Nairobi yothe 98.9. Ugena mwetu Inoro nĩkuo mũciĩ. Shesheni hakuhĩ nawe.
China. We have landed at Hong Kong International Airport. Geretha. Welcome on board this flight to London Heathrow's terminal. America. Welcome aboard flight 1515 service down to New York Kennedy Airport. Faraja. Ladies and gentlemen, we have just landed in Paris. Meciĩ-inĩ yothe mĩnene thĩ yothe nĩ ithuĩ tũrakũnyita ũgeni tondũ nĩ tũkinyĩte kuo kũgerera Citizen Digital App. Inoro FM, shesheni hakuhe nawe. Inoro Mogene Motare Inoro FM. Inoro shesheni hakuhe nawe. Tugacokereria wega ithaa rĩrĩ ritũ rĩa kerĩ kũrĩa ndirona thaa ithano rĩu ĩna ndagĩka 14 na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa mũthikĩrĩria witũ gũthiĩ na mbere na kũnyitana na ithuĩ thĩinĩ wa praise and worship mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai akũrathime, God bless you. Ngatho nĩ mwageithio mũno team. Nĩ mũndũ ũgwĩtwo Emma ekũra mũciĩ wa Mũnyũthĩka, mũkageithio nĩ Njamba wa Makutano, mwarimũ Kĩmiti wa Mũrĩu, mũrata witũ wĩ haha wĩtagwo Noah Kĩhara Kĩganda, ona Adimiro Kĩng'ori wa Magumu kuma kũrĩa Gathambi mwena wa Kĩrĩnyaga, Kariũki Mũcubi nĩ atũgeithia. Tukamũkĩra ngeithi nginya cia Mũkami onake agakiuga arĩ kwao gĩcagi. Thengiũ Panwell Wainaina wa Karatina onawe nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ, nĩ tũracokia ngatho. Murata we haha wetagwo John G wa Bagaria onake agakiuga rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Amen, amen, amen. Asante sana Joyce wa Double Dedan wa Mikugi, Joan Shikegwa, Raya wa Kare, ona Joyce wa DD, Emwena wa Nakuru City, Helen Ignatius, Anita Gar, geithikai muno makeria na karibuni sana. Kũrĩa gwetagwo Facebook ũrahota gũtwamũkĩra wega, gũtũthikĩrĩria ũndũ ũmwe na gũkorwo gĩtwĩrorera na kũnyitanĩra na ithuĩ kũgerera Facebook page itu ya Inoro FM. Tariu Alois Molly emwena wa Matara, Teacher Jane emwena wa Gatondo North, Tony Blessed akoragwo kũrĩa Meru, ona Nancy Mugeni atũgeithia na Monica wa Atĩrĩ na Haizo Jos arauga emwena wa Kagema ndarĩ na ũru. Wageithĩka Matu wa Kikuyu Gatune na Alan emwena wa Lodwa, na mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ nĩ arakĩmũgeithia Mustafa wa Garaniga nduka-inĩ, ona arakiuga ndakwenda gũtigwo thutha. Zablon Jogona Philip Kamau RNG ekora mwena wa Nyeri agagĩtũgeithia mwena Mũhĩa Paul nĩ njũĩ nĩ mwamũkĩra icio ngeithi, ona Thomas Waigwa mwena wa Melo kũrĩa Meru nĩ atũgeithia mũno agagĩ nĩ kũrĩte marigũ rũcinĩ. Nĩ mwageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Mũnyinya wa Mwai akuma kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga, nĩguo na nĩ tũkorwo tũkĩmũthakĩra rwĩmbo rũmwe rwa Njamba ya kuma Kĩrĩnyaga gatũkwanjia naruo nigetha Kĩrĩnyaga maigue me represented. Yes. Thank you so much. Na makoragwo marĩ arata ega mũno arata kuma kũrĩa Kĩrĩnyaga. Ona Alice Maji mingi nĩ atũgeithia na Isaya Mũkũrĩ wa Marquet, na nigetha tũkaingĩra thĩinĩ wa kĩgoco ithaa rĩrĩ ritũ na ithaa rĩrĩ rĩa kerĩ kereka ritũ rĩa kerĩ. Ndũgakĩriganĩrwo we mwandĩkwo kana we wandĩkĩtwo nĩ thirikari, ndũrabatara gũkorwo na stress ũngĩkorwo nĩ emergency ya mbeca, tondũ kwĩna My Mobi nĩ ũtungata mwerũ wa aruti a wĩra thirikari wa kũhota gũkorwo kĩgwatĩra ngombo ya hi na hi thimũ-inĩ yaku. Ndũrabatara gũkorwo na maũndũ maingĩ. Ũndũ wa mbere nĩ ũkorwo wandĩkĩtwo nĩ thirikari na nĩ ũramũkĩra mũcara mũico wa mweri, nĩgetha ũhote gũkorwo kĩheo ngombo ya hi na hi nginyagia ciringi 20,000 ĩrĩa rĩrengagwo thĩinĩ wa mũcara waku ũrĩa ũrũmĩrĩire. My Mobi ũramũkĩra mbeca cia naihenya. Hũra star 531 o rĩu nĩgetha ũhote gũkorwo kĩyandĩkithia na rungu rwa ndagĩka ĩmwe tu na ũhote gũkorwo kĩamũkĩra ngombo. My Mobi nĩ njĩra hũthũ ya kwamũkĩra ngombo na ĩraiga thiri ciaku ciothe. My Mobi, quick cash bila drama, uko sorted. Tukaria ũhoro wĩgiĩ star 531 hash thimũ-inĩ citũ. SMS number tuma ndũmĩrĩri nguhĩ kũrĩa gwa 22989 twĩre ũratomũkĩra wĩkũ, ũrambararia rĩtwa rĩa Mwathani wĩkũ, ona WhatsApp number itu ya 0722 200 asante. Lina ngeithi very important cia mũini wĩ gatũ wĩ ia etagwo Kamau Karongo. Ucio no tumwĩtire our mentor, tumwĩtire our big bro, our mentor. Yes. Our big bro ya me hamwe na mũndũ gwĩtwo Wambui wake and the children Caleb na Debra na Joshua mageithĩke mũno wako
wanatusikiza. Heno ndo mwenjui na kama ukarogo. Tari hari ari ni jui ni gutheka aratheka. Aratheka riki. Kama uniendete gukena muno. Ni mukeni. Muno. Na ni atukenagia. That's true. Twanaina live nake. Na ni murata wako muno. That's true. Yes. Shanga yotare ware munendo mugambo akyotumanga irema sharagana nariria gukuwa kengwa dangwa tamburuka utumaga natayongi vyengi nyokoroine nariko ngoroine ishushekete shenjigwa kimweta mugaruri maondo makagera gayo ndariga ngohareko garurani nariaga kuingerera ngyoka garurani agera ginya kuria goshingimana nanyoe kogarorani agoga ikarabe gayuyu ndariga gore kogarorani nariaga kwengerera ngyoka kogarorani agera ginya kuria goshingimana nanyoe kogarorani agoga ikarabe kireyo mugunda kwa mboza toyore ango gaikara gai mugarurani akiona mugarurere kehikyo ne bozu mugondo tweke wake haura rirano agakoya na igoro toma odamake kondo tuire wengongo gayo ndariga gore kogarurani nariaga kwengerera gyoka kogarurani agera kinya kuria goshingimano nanyoe kogarorani agoga ikarabega gayo ndariga gore kogarurani nariaga kwengerera gyoka kogarurani agera kinya kuria goshingimano nanyoe kogarorani agoga ikarabega agatuma matura dimeona matekwenda areka tuinukio hotani monekana nigenio igusenja gigwagatu neroka gyandorohi kondokora ireru gayo ndariga gore kogarurani nariaga kuingerera gyoka kogarurani agera kinya kuria goshingimano nanyoe kogarorani agoga ikarabega gayo ndariga gore kogarurani nariaga kuingerera gyoka kogarurani agera kinya kuria goshingimano nanyoe kogarorani agoga ikarabega mwisho waku warora ndwere ciothe ndurona riumiriro ningĩ ũrarigwo harĩa ngĩgerera ngũteithie ũrona wĩ kũraya ndũrona kamũnene ona kũngĩaga njĩra we ndarĩ handũ tarĩ na nĩ arĩ ngumo njega ya gũcenjia maũndũ yayo ndarigagwo ũrĩ kũgarũrania ndariaga kũingĩrĩra gĩũka kũgarũrania agera kinya kuria goshingimano na nĩoĩ kũgarũrania gũgaikara wega Ngai ũyũ ndarigagwo ũrĩ kũgarũrania ndariaga kũingĩrĩra gĩũka kũgarũrania agera kinya kuria goshingimano na
nĩũĩ kũgarũrania gũgaikara wega. Ngai ũyũ ndariganwo ũrĩ kũgarũrania, narĩa gakũingĩrĩra gĩũka kũgarũrania, ageragĩra nginya kũrĩa gũcindimana, na nĩũĩ kũgarũrania gũgaikara. Ngai ũyũ ndariganwo ũrĩ kũgarũrania, narĩa gakũingĩrĩra gĩũka kũgarũrania, ageragĩra nginya kũrĩa gũcindimana, na nĩũĩ kũgarũrania gũgaikara wega. Kũgarũrania, ageragĩra nginya kũrĩa gũcindimana, na nĩũĩ kũgarũrania gũgaikara wega. Ngai ũyũ ndarigagwo ũrĩ kũgarũrania, narĩa gakũingĩrĩra gĩũka kũgarũrania, ageragĩra nginya kũrĩa gũcindimana, na nĩũĩ kũgarũrania gũgaikara wega. Gweterei uka Jesu uyakiriria ngoro yakwa mĩiyũrie na thayũ nĩguo baba ndorie mothe mane. Uka Jesu kani ngweterei uka Jesu uyakiriria ngoro yakwa mĩiyũrie na thayũ nĩguo baba ndorie mothe mane. Ciaraine cia mauti ukamambararia nĩguo marĩ yanĩre na nene. Wewe Ngai na ndũhana mũndũ, uka Jesu kani ngwetereire uka Jesu uyakiriria ngoro yakwa mĩiyũrie na thayũ nĩguo baba ndorie mothe mathĩ. Uka Jesu kani ngwetereire uka Jesu uyakiriria ngoro yakwa mĩiyũrie na thayũ nĩguo baba ndorie mothe mathĩ. Gwetereire uka Jesu uyakiriria ngoro yakwa mĩiyũrie na thayũ nĩguo baba ndorie mothe mane. Uka Jesu kani ngwetereire uka Jesu uyakiriria ngoro yakwa mĩiyũrie na thayũ nĩguo baba ndorie mothe mane. Wale mũtumumu rĩtwa rĩake tagwo Batimayo, aigua Jesu atĩ nĩarahĩtũka akĩmwĩra Jesu njiguĩra tha. Uka Jesu kani ngwetereire uka Jesu uyakiriria ngoro yakwa mĩiyũrie na thayũ nĩguo baba ndorie mothe mathĩ. Uka
uka Jesu ukane gwetereire uka Jesu uhe ukirereria ngoro yakwa mĩihũrie na thayũ nĩguo baba ndorie mothe ma thĩ. Nekapako wa moko-inĩ moko mega ma Mwathani nĩ tondũ nĩarĩ tha nyingĩ na ndahana mũndũ wa thĩ. Moko mega ma Mwathani ndĩ moko-inĩ moko mega manyitĩte ngomĩrĩria moko mega moko mega ma Mwathani ndĩ moko-inĩ moko mega manyitĩte ngomĩrĩria moko mega ma Mwathani. Mena hinya wa kũnyita ndatirũka ndigũaga nderereka ngarũgama. Mena hinya wa kũndira moko mega ma Mwathani ndĩ moko-inĩ moko mega manyitĩte ngomĩrĩria moko mega moko mega ma Mwathani ndĩ moko-inĩ moko mega manyitĩte ngomĩrĩria moko mega ma Mwathani. Daudi erwo acagũre ũmũhe maũndũ matatũ aigire kaba moko-inĩ ma Mwathani metha nyingĩ moko mega ma Mwathani ndĩ moko-inĩ moko mega manyitĩte ngomĩrĩria moko mega moko mega ma Mwathani ndĩ moko-inĩ moko mega manyitĩte ngomĩrĩria moko mega ma Mwathani. Nĩ kaba kũgwa moko-inĩ moko mega ma Mwathani nĩ tondũ nĩarĩ tha nyingĩ na ndahana mũndũ. Moko mega ma Mwathani ndĩ moko-inĩ moko mega manyitĩte ngomĩrĩria moko mega moko mega ma Mwathani ndĩ moko-inĩ moko mega manyitĩte ngomĩrĩria moko mega ma Mwathani. Andũ a Gĩthũngũri kũndũ gũgwĩtwo Kĩandũma mwageithio mũno nĩ mũndũ gwĩtwo Mbogwa haha ũreka wĩra wa digital. Asante sana Mbogwa kwa kazi mzuri. Andũ a Mwea mwageithio no Fausto manyitĩte ngagĩa hinya ndatirũka ndigũaga nderereka ngarũgama me hinya wa kũndira moko mega ma Mwathani ndĩ moko-inĩ moko mega manyitĩte ngomĩrĩria
gomereria moko mega moko mega mamwathani ndĩ moko-inĩ moko mega manyitĩte gomereria moko mega moko mega mamwathani ndĩ moko-inĩ moko mega manyitĩte gomereria moko mega mamwathani. Inoro FM, shesheni yaku na rũthiomi rwaku. Amen, amen, amen. Tũrĩ moko-inĩ mega ma mwathani, na rĩrĩa mwathani agũkua kĩnda yaya ũkamenya we wĩ harĩa hega, wĩ harĩa mĩrimũ ndĩngĩgũtoria, mĩbango ya mũcukani ndĩngĩgũtoria, mĩbango ya thũ ndĩngĩgũkinyĩra, Ngai agũkuĩte kĩnda yaya. Thank you so much. Na nĩ tũrakwarĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ arĩ thaa thita rĩu ĩtigarĩtie ndagĩka cigana Josephat? Atiga ndagĩka 26. Ni na gũkũ nĩ Inoro FM, tabarĩra nĩ John Praise and worship. Nĩ ũrĩkora haritũ. Ũrĩkora wĩ handũ haritũ mũno. Harĩ kĩũria woragia Fausto. Kĩũria kĩrĩa woragia kĩa edition rĩ. Toria teacher. Tũ edition ya kaigana. Yona tondu nguga he mundu gwikora haritu. Iyo rĩu no heire teacher ĩrĩ homework. Iyo no ĩkorwo rĩu homework. Tondu ndiramenya. Kaundu kau John nĩ akamenyaga mũno. Tiga agondereire rĩ. Ari muico. Jamani kikirathia na mbere guku. Gwa mundu ogweta riu togu wa Julia ni tabarire iriku. Utakuga mwiganga. Kuria mitandaoni. Kuria mitandaoni rĩ. Ya andũ acio matiatũkoroga. Tocio no matutukania. Wega biũ. Ati kũratuĩkaga mũturi yake nĩ rĩkũ? Nione rĩra. Nĩ ũrĩmi. Rĩragenirie nĩ yarĩri. Nĩ yaje. Njego ikonyore. Those guys, that was good. Those guys are fire. Yes, ni noma si noma. Ni noma si noma. Yes. Nima. Na ni korea, no gitu no korea YouTube, uigire YouTube na ni gukora kora Inoro FM, uigire korea TikTok, Inoro FM. Yes. Tapatana na wao, uigire korea Facebook, tarudia mundu tabugwa. Harutite wĩra mwega mũno makiria. Njiguaga rĩrĩ. Mwena ũcio wa digital mena Ashiro na Gordon. Njiguaga mwana jeshi rĩ. Munene wa jeshi rĩ. Atongoragia from the front. Yes. Thĩinĩ wa ka video kau rĩ. Yes. Ũhoro ũcio nĩ ũratuĩkire wa kwĩonania. Wega biũ. Na njĩra nene mũgĩtakĩrĩ mĩhere ũhoro. Yes. Thank you muno. Ona tukĩamba gũikĩria tu hanini nigetha tucokererie mwena ũcio wa kũgoca na kwambararia rĩtwa rĩa Ngai. Nĩ wega tũngĩarĩria mũthikĩrĩria witũ na tukĩmũririkania atĩ mahinda-inĩ marĩa ũhoro-inĩ wa shopping yake kana rĩrĩa ũrenda kũgũra shopping mũthikĩrĩria, nĩ tũramenya nĩ gũkoragwo na mĩnoga ya gũkua mĩrigo ĩno, nĩ tũramenya nĩ gũkoragwo na mĩnoga ya nĩ tuge umĩrire wĩra na rĩu no ingĩra ũrenda gũthiĩ kũgũra shopping yaku na no ũrĩinũka na shopping yaku. Tugakwĩra rĩu maũndũ maya mothe nĩ tũkwehereirie tondũ nĩ tũkũreheire Citizen Duka kũrĩa ũrahota gũkorwo ũkĩoya kanya na ũkahota kũgũra kĩrĩa gĩothe ũrabatara kũgerera citizenduka.com kana rĩrĩa wa download app ya Viusasa ũcagũre Citizen Duka gũtarĩ marĩhi ona marĩkũ, nĩ ũrahota gũkorwo ũkĩgũra shopping yaku wega kahora ũikarĩte thĩ gũtarĩ na maũndũ maingĩ, na wacagũra kĩrĩa gĩothe ũrabatara ũcoke ũrĩhĩre na Citizen Duka makoya ikinya rĩrĩ rĩa gũkorwo magĩkũderivĩra kana magĩkũrehera shopping yaku nginyagia mũrango-inĩ gwaku. Koguo wacagũra indo iria ũrabatara ũcoke ũcirĩhĩre na Citizen Duka makoya ikinya rĩngĩ rĩega rĩa gũkũrehera shopping yaku nginyagia hau ũrĩ gwaku mũciĩ, gwaku wĩra-inĩ na thogora wa ciringi 200 tu angĩkorwo ũrĩ matũra-inĩ ma Nairobi. Reke tweherie ma stress ma shopping, ke tweherie ma stress ma gũkuania mĩrigo
mĩrigo itũ. Na ningĩ tũgakia kwarĩria ũhoro wĩgiĩ Wigo, kũrĩa tũrakwĩra Wigo nĩ kũrĩa ũraingĩra kana kũrĩa ũrahota gũkorwo ũkĩgera na app thimũ-inĩ ya Wigo, wahota gũkorwo ũkĩ-download kuma kwa Play Store kana App Store, ũgatũma rĩtwa Wigo kũrĩ 20425, ũgĩkuo hĩndĩ ciothe, ũgakuagwo na njĩra ũramenya atĩrĩrĩ atĩ we kwĩna wĩigĩrĩrĩki. Wakinya harĩa ũrabatara gũkorwo ũgĩtwarwo ũkaingĩra ngari ya Wigo kana ũgakorwo ũgĩtia ngari kũgerera app ya Wigo, nĩ njĩra njega mũno kũrĩa gũthũrimĩtwo. Matereba aitũ nĩ andũ ehokeku, matereba aitũ mena wĩigĩrĩrĩki ũrĩa wagĩrĩire. Ona rĩrĩa ũkwenda gũkorwo gĩkuĩrwo indo ciaku, ugakorwo gĩkuĩrwo indo ciaku na wĩigĩrĩrĩki mũnene. Indo ciaku cigagũkinyĩra o ũrĩa ciuma, indo ciaku cigagũkinyĩra na mũigana wa o ũrĩa ciuma, gũtarĩ na wĩici, gũtarĩ na gũthũkangĩrio, na nĩ kwa Wigo. Mwana waku agĩtwarwo cukuru, agatwarwo cukuru na wĩigĩrĩrĩki ũrĩa wagĩrĩire, tondũ matereba aitũ nĩ mathomeirio ũhoro wĩgiĩ gũtwarithia ngari, matereba aitũ nĩ mathomeirio ũhoro wĩgiĩ wĩigĩrĩrĩki barabara-inĩ, na nĩ mamenyete ũhoro wĩgiĩ customer nĩwe nambari moja. Koguo waingĩra kũrĩa kwa Wigo, tũgagĩkwĩra nĩ let's go. Yatigaria o ndagĩka 22 getha cihande wega thaa thita cia mĩaraho. Eni na nĩndĩrona mũrata wĩ haha wĩtagwo Michael Njogua kũrĩa Kĩbĩrĩ gwĩ Kĩrĩnyaga agĩtũgeithia, Karoki Mũcubi onake na Dr. Wakiri Njeri wa Peace Haven Kamakis Bypass amũkĩra ngeithi cia Admiral Kĩng'ori wa Magumu. Thengiũ mũno kuma kũrĩa mwena wa Mwea, tumepatana sana. Nawe mũrata witũ Zakaya wa Subukia, mũkĩra wa Kĩhoto kuma Kabathi Thauri wa Engineer, onawe mũrata witũ Olivia Kefas ndũkĩgeithĩke. Mwena mũndũ gwĩtwo Gĩthua Koine, Marcelina Njoro, Kathy Lefty, barikiweni zaidi na zaidi. Thank you so much. Ni praise and worship Shiro Beauty Point Limuru, Njoroge Imenyi makanika wa Thika, Nyabura Nancy, Wigo let's go ni Horoma na Benjamin Ndungu, Ruth Watts, salimika sana. Regi Maura Manchesters, Alice Fiwe Henyageidika, Jehova kĩhingo kĩrũmu, mũthenya wa mĩnyamarĩko, ningĩ ikara agathiaine, ciarĩothe mamwĩhokete, na ngũkaĩrio kĩhonokia, ndathugundĩirwo gwĩkwo ũũru, tiga kũna rĩmwe na wakwa, yana gĩkire njage kĩene, ndagũkaĩrio kĩhonokia, ndathugundĩirwo gwĩkwo ũũru, tiga kũna rĩmwe na wakwa, kĩona gĩkire njage kĩene. Wakĩteo ta mĩthenya rĩngĩ, rĩrĩa kwerangwo gwĩ thayũ, mwanangĩko kĩhobanĩria, ndagũkaĩrwo kĩhonokia, ndagũkaĩrwo kĩhonokia, ndathugundĩirwo gwĩkwo ũũru, tiga kũna rĩmwe na wakwa, kĩona gĩkire njage kĩene, ndagũkaĩrio kĩhonokia, ndathugundĩirwo gwĩkwo ũũru, tiga kũna rĩmwe na wakwa, kĩona gĩkire njage kĩene. Ndagũkaĩrio kĩhonokia,
ndathugundeirwo gwĩkwo ũru tiga kũnare mwana wakwa nangĩkire njage kĩene ndagũkaĩirio kĩhonokia ndathugundeirwo gwĩkwo ũru tiga kũnare mwana wakwa nangĩkire njage kĩene. Ushie watu vinotana Eni deikaraga ngũcũthĩrĩirie na njoke njuge ta Jabezu guoko gwaku gũtũre naniĩ ũnjararamĩrie mĩhaka ndagũkaĩirio kĩhonokia ndathugundeirwo gwĩkwo ũru tiga kũnare mwana wakwa yanangĩkire njage kĩene ndagũkaĩirio kĩhonokia ndathugundeirwo gwĩkwo ũru tiga kũnare mwana wakwa yanangĩkire njage kĩene. Korea Mungu wakwa irena gajade motoria ndagũkaĩirio kĩhonokia ndathugundeirwo gwĩkwo ũru tiga kũnare mwana wakwa yanangĩkire njage kĩene ndagũkaĩirio kĩhonokia ndathugundeirwo gwĩkwo ũru tiga kũnare mwana wakwa yanangĩkire njage kĩene. Jehova kĩhingo kĩrũmu mũthenya wa mĩnyamarĩko ingĩikaraga thia-inĩ ciarĩa othe mamwĩhokete ndagũkaĩirio kĩhonokia ndathugundeirwo gwĩkwo ũru tiga kũnare mwana wakwa yanangĩkire njage kĩene ndagũkaĩirio kĩhonokia ndathugundeirwo gwĩkwo ũru tiga kũnare mwana wakwa yanangĩkire njage kĩene. Nĩwega mũno baba ũrogocwo nĩndũ wa mawĩko marĩa mothe ũnjĩkĩire gũtũra ngũgocaga nyũmba-inĩ na ciũngano-inĩ cia andũ arĩa atheru nĩguo ngocage rĩtwa rĩaku. Nĩwega mũno baba ũrogocwo nĩndũ wa mawĩko marĩa mothe ũnjĩkĩire gũtũra ngũgocaga nyũmba-inĩ na ciũngano-inĩ cia andũ arĩa atheru nĩguo ngocage rĩtwa rĩaku. Wĩna kayũka nene ngoce rĩtwa rĩaku nĩndũ wa mawĩko marĩa baba ũnjĩkĩire. Wa mbere nĩ ũnjoheire mehia makwa mothe nokandua mũgai wa thamaki wa matu-inĩ. Nĩwega mũno baba ũrogocwo nĩũndũ wa mawĩko marĩa mothe ũnjĩkĩire gũtũra ngũgocaga nyũmba-inĩ na ciũngano-inĩ cia andũ arĩa atheru nĩguo ngocage rĩtwa rĩaku. Nĩwega mũno baba ũrogocwo nĩũndũ wa mawĩko marĩa mothe ũnjĩkĩire gũtũra ngũgocaga nyũmba-inĩ na ciũngano-inĩ cia andũ arĩa atheru nĩguo ngocage rĩtwa rĩaku. Rĩrĩa wahonokirie Mwathani ndwandiganĩire
wajihũririe roho mũtheru atuĩke mũteithia yahingũrire maitho makwa ngĩo na gabere nokĩo ndambararia moko makwa ndoiga nĩ wega mũno baba ũrogocwo nĩ ũndũ wa mawĩko marĩa mothe ũnjĩkĩire gũtũra ngũgocaga nyũmba-inĩ na ciũngano-inĩ ciĩndũ arĩa atheru nĩguo ngocage rĩtwa rĩaku nĩ wega mũno baba ũrogocwo nĩ ũndũ wa mawĩko marĩa mothe ũnjĩkĩire gũtũra ngũgocaga nyũmba-inĩ na ciũngano-inĩ ciĩndũ arĩa atheru nĩguo ngocage rĩtwa rĩaku. Rĩrĩa wahonokirie Mwathani ndwandiganĩirie wajihũririe roho mũtheru atuĩke mũteithia yahingũrire maitho makwa ngĩo na gabere nĩkĩo ndambararia moko makwa ndoiga nĩ wega mũno baba ũrogocwo nĩ ũndũ wa mawĩko marĩa mothe ũnjĩkĩire gũtũra ngũgocaga nyũmba-inĩ na ciũngano-inĩ ciĩndũ arĩa atheru nĩguo ngocage rĩtwa rĩaku nĩ wega mũno baba ũrogocwo nĩ ũndũ wa mawĩko marĩa mothe ũnjĩkĩire gũtũra ngũgocaga nyũmba-inĩ na ciũngano-inĩ ciĩndũ arĩa atheru nĩguo ngocage rĩtwa rĩaku. Wĩna kayũka nene ngoce rĩtwa rĩaku nĩ ũndũ wa mawĩko marĩa baba ũnjĩkĩire wa mbere nĩ ũnjũĩire mehia makwa mothe nokandua mũgai wa ũthamaki wa matu-inĩ nĩ wega mũno baba ũrogocwo nĩ ũndũ wa mawĩko marĩa mothe ũnjĩkĩire gũtũra ngũgocaga nyũmba-inĩ na ciũngano-inĩ ciĩndũ arĩa atheru nĩguo ngocage rĩtwa rĩaku nĩ wega mũno baba ũrogocwo nĩ ũndũ wa mawĩko marĩa mothe ũnjĩkĩire gũtũra ngũgocaga nyũmba-inĩ na ciũngano-inĩ ciĩndũ arĩa atheru nĩguo ngocage rĩtwa rĩaku. Thĩno yothe na igũrũ nĩ ikaiga wĩ mũtheru ciũmbe ciothe irũgame cianĩrĩre we wĩ mũtheru we mũtheru watheru gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe Jesu ndeithia tu Hey, we mũtheru watheru we gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe Jesu ndeithia tũhanane ona araika me igũrũ nĩmakaiga wĩ mũtheru aserafi na kerubi manĩrĩre moige wĩ mũtheru we mũtheru watheru gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe Jesu ndeithia tu we mũtheru watheru gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe Jesu ndeithia tũhanane. Athuri arĩa 20 manĩrĩre magathĩrĩrie Ngai wao
maugena mawe mutheru he we mutheru watheru gotire oge uhana tawe Jesu deithia tu we mutheru watheru gotire oge uhana tawe Jesu deithia tu hanane bare othe akamata yakamore salimikeni sana Jogu family tihoro eivekai muno romo ciakwa gutura ciugaga we mutheru indo ciothe iria ciakwa cianĩrĩre we mutheru we mutheru watheru gotire ũngĩ ũhana tawe Jesu deithia tũhana we mutheru watheru gotire ũngĩ ũhana tawe Jesu deithia tũhanane ciana ciakwa cianĩrĩre na ciuge we mutheru muthuri wakwa rũgame anĩrĩre oige we mutheru we mutheru gotire ũngĩ ũhana tawe Jesu deithia we mutheru watheru gotire ũngĩ ũhana tawe Jesu deithia tũhanane thĩno yothe na igũrũ nĩikaiga we mutheru ciũmbe ciothe irũgame cianĩrĩre we mutheru we mutheru watheru gotire ũngĩ ũhana tawe Jesu deithia tu we mutheru watheru gotire ũngĩ ũhana tawe Jesu deithia tũhanane Mureto Abraham Mwangi Donete rwimbo rwa muthamaki wariri etagwo Abraham Mwangi thank muno Abraham Mwangi rũrũ rwa muthamaki wariri ukinyire Abraham wa first warwendete muno nĩrwendete muno nĩrwĩtagio muno nĩ rwega muno rwĩmbo rũu na nĩ ũndũ wa kũrũhe mahinda tondũ ndirona Ng'ang'a wa Njoroge eharĩirie mũno tondũ no ndagĩka ithatũ tu akorwo agĩtũthomera matemo ma mohoro nĩgetha rwĩmbo rũrũ tũhote gũkorwo tũkĩrũthikĩrĩria tũtakũrũrenga tũkũhingũra na rwĩkereka ritũ rĩa kerĩ rĩa gatatũ ikereka rĩa thaa thita cia mĩaraho nginyagia thaa mũgwanja no nĩ wega tũkĩririkania mũthikĩrĩria ũrĩa wandĩkĩtwo wĩra nĩ thirikari ũrĩa wandĩkĩtwo wĩra nĩ thirikari amũkagĩra mũcara mũico wa mweri nĩwe tũkwenda kwarĩria ithaa rĩrĩ na tũkĩmũririkanie na tũkĩmwĩre ndagũbatara gũkorwo na stress nĩ ũndũ wa mbeca cia emergency tondũ rĩmwe mũndũ nĩ akĩnyitagwo nĩ kaũndũ gwake mũciĩ ndwari ĩkoneka kana gũgagĩkorwo o tu ona kaũndũ karabatarania mbeca no ũkorwo he handũ ũretio ciringi 10,000 na wĩna ciringi 7,000 ũrarigwo ciringi 3 ikuma ko nĩkĩo tũragĩkwarĩria na mũikari wa
kana we urutaga wira gwa thirikari ni ukota kwigwatira ngombo ya hina hi thimu-ini yaku na njira huthu muno makiria kuma kure kwa MyMobi uraheo nginyagia ciringi 20,000 ari ngombo na urahota gukorwo kiingira kwa MyMobi kana kwiyandikithia kwa MyMobi na njira nguhi muno makiria wona wahura *531# thimu-ini yaku wona we yandikithia no gweterera tu na gukorwo ukitigirira ati wa register mwena ucio ni wahota gukorwo kiingira thimu-ini yaku *531# o riu ukahota gukorwo kiamukira besha na njira huthu muno makiria na njira iraiga nginyagia thiri ciaku. MyMobi ni quick cash bila drama uko sorted nigetha uhote kuriha besha ici kana uhote gukorwo ukiriha thiri uyu wakuma kwa MyMobi ndukage na guoya tondu magweterera nginyagia wamukire mushara waku muciĩ watu ginotana ni tuthiĩte na mbere o wega na tũrĩ na ndagĩka cigana aticha nigetha cihande thaa thita yatigaria ndagĩka 2 cihande thaa thita. Niĩ njĩtagwo Teacher Beatrice ni na tũkĩrĩ na John Praise Wawero na twina Josephat Masharia na ni Wanjiru wa Fausto na mwena ũrĩa wa news kore metha-inĩ ya mohoro tũrĩ na Ng'ang'a wa Njoroge tũkorwo tũkĩnengereria Ng'ang'a wa Njoroge mwaro nĩgetha tũthomere matemo ma mohoro no mbere ĩyo a blessed Sunday kuma kũrĩ mũndũ gwĩtwo etagwo atĩa ũyũ wa kuma kũrĩa Kagira Kandara mwarimũ Jagon nĩ atũgeithia mũno na nĩ akenire nĩ ũratwambĩrĩirie na nyĩmbo cia Katoliki. JM Menge ekora mũciĩ wa Mlima Totally Molo nĩ atugeithia na mũratonge witũ wĩ haha arauga wenda kĩrĩ na ũru atũthikĩrĩirie o wega ta wega etagwo mũkera wa kuma kũrĩa Kĩhoto mukera wa Kĩhoto kuma Kabathi. Thank you so much tukageithĩka mũno Super Sunday kuma kũrĩ mũndũ gwĩtwo Mauro Manchester wa Mountain View na aragĩtwendithĩria ihinda rĩega ona wa double Joyce Menaja Kim Humble wamewasalimia sana njoni mũkera icio ngeithi tuciamũkĩra na hena ciarĩrĩ hena andũ arĩa twathomaga nayo na thukuru metagwo the United Classmates Welfare SEAL Team Brotherhood and Sisterhood. Matongoretio nĩ chairman wĩtagwo William Mogoro na mũndũ wĩtagwo Brian Mogi na Gladys Kinyanjui arĩa ndĩrona hakuhĩ nĩmatugeithia mũno na mũndũ wĩtagwo Bogua ahũraga mbica. Ũguo andũ acio othe nĩmatugeithia na marauga me mĩtambo-inĩ mũno. Thank you. Asante. Tabe tuikiria tu hanini nigetha tabe tukiigue metha-inĩ ya itu ya mohoro na njĩra nguhĩ gũikaire atĩa tondũ nĩciarĩkia kwĩhanda wega thaa cigana John? Nĩciarĩkia kwĩhanda thaa thita cia mĩaraho. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro mĩaraho. Thaa thita cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Ambunge arĩa manyitaga mbaru thirikari ya Kenya Kwanza kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyeri nĩmorĩtie mũingĩ wa kaunti ĩyo wĩtheme kwĩhĩtithio nĩ ateti meranĩire kũmathĩra mũingĩ wa kaunti ĩyo nĩguo kũgunĩka na tabarĩra cia ũkũria iria ciaranĩirwo hĩndĩ ya kampeini nĩ President William Ruto. Makĩria gĩcigo-inĩ gĩa Uthaya moigĩte ihinda rĩa ũteti rĩakinya nĩ makamenya mwerekero ũrĩa makoya indi kwa ihinda rĩrĩ mekwamba gũtungatĩra mũingĩ wa mathurĩre. Mwandĩki witũ Ũtheri wa Mbogo nĩ aratarĩria. Nĩ hĩndĩ ya cikaro cia kwarĩria mũingĩ mwena wa Uthaya na gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Nyeri Town. Atongoria wa Mbogo Wainaina wa Uthaya, Eric wa Mũmbi wa Mathira, Duncan Maina Mathenge wa Nyeri Town, Njoroge Wainaina wa Kieni na mũmbunge mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti ya Nyeri Rahab Mukami mehĩtĩte gũthiĩ na mbere na gũikara thirikari-inĩ ya President William Ruto. Wama nĩ atĩ thirikari ĩno twekĩrire twaga kũmatha matunda mayo twaga gwĩtia rwĩga rwitũ rũkũrĩo nĩ andũ angĩ twĩroreire. Yombokaga na kĩrĩa ĩkĩte atĩa githĩ tithĩ twaheanire thirikari ithuĩ tũraugire tũtikwenda kwĩrakarithia twambe tũkame tuoye kĩrĩa twaikĩirie kura maũndũ macio mangĩ nĩ tũkeba. Atongoria aya maugĩte mũingĩ ndũbatiĩ kũrio ume thirikari-inĩ, makiuga atongoria arĩa athure marĩ na ũigĩrĩrĩki wa gũkinyanĩria ũkũria matũũra-inĩ. 2027 no makanjũria twagũtũmirwo gatwehe kĩ nĩkĩ watũrehera ngamera atĩ andũ acio ndingĩtina ngari igũrũ nginegena
kuri nĩ bakathikĩrĩria robtinie tondũ ndigũtũra gĩtĩ-inĩ na gũtirĩ mũndũ ũgũtũra gĩtĩ-inĩ ũrĩa ndĩ mwemwe mwĩra haha kama ndehe barabara gwitũ ndehe maĩ na ndehe thitima. Sisi tunasema kama viongozi wa Nyeri tumeungana, tumeshikana tukiongozwa na mama wetu Rahabu Mukami. Tutatembea kila ofisi ya serikali kutafuta pesa ya kufanyia wananchi wa Nyeri kazi, sababu mlitutagua tufanye kazi, sio siasa. Atongoria aya oho maugite muingi ndubatie kwihoka ateti kumahe mwerekera wa kiuteti, amwira niguo ubatie kuoya mweke wa mbere, makiuga ni meguthi na mbere na kunyitana niguo kuhota kumatha uthii wa na mbere wa kaunti ya Nyeri. Arashawa na siasa mutikanaigirire ringi mahitanagia magacokanwo mugati guo mutari na maendeleo monete mahitanagia magacokanwo. Mũmbunge wa Mbogo Wainaina akiuria mbeũ njĩthĩ gwĩthema kũhũthĩrwo nĩ ateti na handũ-inĩ hau kũrutithia iheo cia wĩra. Kila kĩngĩ nĩaroka empowerment, ũguo mũndũ ahe talent yake talent yake mũndũ aute talent yake, mũndũ akora talent yake akunĩka na irebe hau nega kona atangathire wega mũbira rĩ nĩangĩonekire nĩamenya kũmwona no atangathire mũbira wega. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Mbogo. Thirikari no ĩrathingatwo ĩgacĩrithia rĩera rĩa wonjoria nĩguo gũthaitĩra biacara nini iria cirĩ ũgwati-inĩ wa gũthinĩkana. Nĩ mũgambo wa mũthikabu mũnene wa kanitha wa Goa bũrũri-inĩ David Muonyere Thagana akiuga magoti maingĩ nĩmo mũrigo ũrĩa wonjetie biacara bũrũri-inĩ, endekithĩtie gũthugundwo mĩtaratara ĩrĩa ĩkũhũthĩria kana ĩrĩa ĩkũhũthia mũhũrĩre wa biacara nĩguo ona kwandandũra mĩeke ya mawĩra kĩũmbe. Roma nĩ atĩ wonjoria nĩ ũritũhĩte mũno thĩinĩ wa bũrũri witũ. Ta rĩu andũ arĩa ta rĩu ithuĩ twonjorithagia kũrĩa barabara-inĩ mahoro wa gũkua andũ, ũgakora kwĩna magoti maingĩ mũno na mbeca iria irarĩkia kuoneka kũu bara-inĩ igathiĩ maguta-inĩ na maũndũ marĩa mangĩ. Wakinya nĩ kũgũra spares cia ngari wakora indo irĩ na goro mũno gũkĩra, koguo baida ĩkanyiha mũno makĩria na ũndũ ũcio ũkaritũha mũno makĩria. Koguo no twende kũria thirikari ĩgerie gũthondeka environment ya biashara kana ya kuonjorithia nigetha mundu wothe aigue ekiritwo hinya uhoro wa kuonjorithia. Rĩrĩa kũhingagwo ũkahingwo barabara kana ũkahingwo taũni tondũ kwĩna maũndũ mangaĩha, hĩndĩ ĩyo biashara ciothe no gũthũka ithũkaga, na no twende kũgucĩrĩria andũ arĩa mena kũu nja onjoria moke monjorie gũkũ, no thirikari nĩ ĩbatiĩ gũtũthondekera environment nigetha maũndũ matiga kũritũha ũguo maritũhĩte. Tũtirĩhĩre kũrĩa Naikuru kũrĩa thirikari ya gĩcigo kĩu nĩ yambĩkĩte mwako wa barabara ya Mũthĩga Ndemu gũthiĩ na ici ngĩmu bondi-inĩ ya Rarĩ gĩcigo-inĩ kĩa Njoro nĩ mwako ũtũgĩrĩtio nĩ aikari, makiuga mararĩ na kahinda karitũ kũmĩria magetha mao ma mĩgũnda-inĩ na mũno makĩria hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mbura. Robert Wamaina arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Mbura nene na ndoro barabara-inĩ ya kuma Ndemi gũtuĩkania nginyagia itũra rĩa Mũthĩga nĩ ũmwe wa mathĩna marĩa makoretwo makĩgũmĩra aikari mwena ũyũ makiria miumĩrĩrie-inĩ ya magetha. Ĩno ndĩrĩ enjwo ĩtũraga ũguo kuma tene. Mĩaka ĩyo yothe tũheanaga kura ndĩrĩ enjwo ĩtũraga na ndoro. Ĩhana mũgũnda ona mũtumia ũngĩ ndĩramwĩra haha tũgĩũka. Ĩno bara ona mũndũ ndaigua gũkorwo ena gũkũ gũkiura. Tondũ gũkinya na gũkũ ũgũkorwo iratũ ciothe nĩ ndarũkanu nĩ ũndũ wa ndoro. Bara ĩno ona tũtirageraga tondũ ona mũndũ agĩtua kumĩra onokorwo nĩ taũni itũ ya Naicirare no tũthingũkire kũraihu mũno. Tũthingũke na kũrĩa Mũgumo nĩ tondũ bara ĩno ndĩngĩgereka. Thĩna ũyũ rĩu ũgĩkinya mũthia thutha wa thirikari ya kaunti ya Naikuru gũkinyanĩria waki wa barabara ĩno kũgerera wabici ya MCA wa wodi ya Rare Philip Wanjohi, aikari magĩtarĩria ũguni ũrĩa marorete igũrũ rĩa tabarĩra ĩno. No rĩu yenjetwo ũguo nĩ tũrona nĩ njega na rĩu nĩ gũteithia andũ ona biacara-inĩ kumĩria indo ciao gũtwarana hau, tondũ rĩmwe nĩ marakĩgiagwo barabara njega andũ nĩ mahotaga kwendia indo ciao na kũmiti na andũ angĩ na gũkũ kabere. Rĩu nĩ ĩgũkĩboost biacara ya gũkũ na andũ kĩmiti ũguo nĩ atũteithia mũno kuhusu magetha ma mĩgũnda, tondũ nona ũngĩrora gũkũ irio nĩ ciĩ sawa, nĩ irorete gũthiĩ thoko-inĩ. Rĩu wendi witũ nĩ atwaranĩria bara na gũkũ ũguo kwa Rogowe na haha rũgongo. Gũkinyĩria rĩu thirikari ya kaunti ya Naikuru nĩ ĩrahĩire waki wa barabara cia Maramu ciũraya wa kilomita 194.7 iria ituĩkanĩtie wadi-inĩ ciothe 55 cia Naikuru. Ndeto ĩrĩa ĩrerahĩrwo nĩ mũingĩ matũra-inĩ.
turacokia ngatho nĩ ũndũ wa Philip Wanjohi Ndiritu gũtũthondekera barabara gaka gaitũ nginya ĩno ĩngĩ ũguo gũtirĩ barabara atatũthondekeire nona maũndũ marĩ atwĩrĩire nĩ atũhingĩirie. Turona thĩna mũno mũndũ aumĩte na ici andũ ana ici matirenda gũkũrehe na gũkũ na arĩa magũkua magoka magagũte na gũkũ bara ũkaga gũkinya mũciĩ. Rĩu nĩ tũracokia ngatho nĩ ũguo aratwĩkire nĩ gũtũrũmbũiya na tũracokeria Mheshimiwa witũ wa Njohi ngatho nĩ gũtũthondekera bara ĩno ĩrarĩ njũru mũno mbere andũ ta haha okorwo nĩ kumĩra na gũthiĩ na haha na ici tondũ nĩ ĩrarĩ na ici nĩ mararĩ na mathĩna tondũ nĩ ĩrakĩgĩa ndoro mũno. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma itũra-inĩ rĩa Mũthĩga wodi-inĩ ya Rare gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Njoro thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mogene motare Inoro FM. Haya, weka kaende. Haya Wakimani, ni the nditigire ni wathi mugunda ureka atia nyumba? Ndeka ũguo ndauga njuke tu nyuge kombe kĩngĩ kĩmwe tu gĩa cai tondũ icio ingĩ ithatũ ndinaigua ta ndaigania. He, na nĩguo kũnyuĩte nyingĩ? Ndarigua atĩrĩrĩ cai ũkĩagĩrĩte mũno karĩ kĩ ũrawĩkĩra thikũ ici? Thikũ ici nĩmenyete thiri, ndĩraruga cai na macani ma Eden Tea. Eden Tea? Eni. Aya akarira na Tea Estate. Nĩ wamenya. Kenje ũguo kĩnina gĩkombe gĩkĩ kĩmwe thiĩ karĩme rĩu. Wakimani ona ndũgatindĩ ũkĩmaka kuwa na mbirika. Eden Tea nĩ macani ma gĩkĩro kuma Karira na Tea Estate. Macani ma Eden Tea monekaga nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe na thogora nĩ mwega. Eden Tea, the finest garden tea. Kenya Forest marĩ ngwatanĩro na ACT Awards marĩ mũhari-inĩ wa mbere gũtigĩrĩra atĩ Akenya nĩ mahanda mĩtĩ na njĩra nene kũringana na ũcenjia wa rĩera na ũrĩa tũngĩhota gũkorwo twĩna forest cover ĩkinya nginya gĩcunjĩ kĩa 30% na nĩgetha tũkinyanĩre maũndũ maya nĩ maraheana ngerenwa kũrĩ andũ arĩa mahandĩte mĩtĩ kuma andũ kĩũmbe, mathukuru, makambuni orona to ũguo tu na honge ingĩ cia thirikari. Kũmenya ciĩgiĩ awards ici nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria na hwaĩ-inĩ tũgĩcũacũa mĩtambo-inĩ ya Inoro FM ona ningĩ sponsorship ya ACT Awards. Igira thĩinĩ wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi, wĩgwatĩre airtime na mbeca, wanyua soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew kana Sting Energy Drink. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nĩhetũke BCLB 0000258. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Hihi nĩ wendete kũrũmbũiya maũndũ ma njiarwa iria igoka thutha-inĩ? Ta imagine ũthondekeirwo mũtambo wa gũtuga njorua citũ iria igitagĩra mĩtitũ itũ kumana na gũthũkangio nĩ ũndũ wa rũciũ rwega, gũthũkio kwa rĩera, gũtemwo kwa mĩtĩ, kũhĩnja gwa tĩri, gũthũkangio kwa imamo cia nyamũ cia gĩthaka, ona mĩtũrĩre ya andũ arĩa maikaraga hakuhĩ na mĩtitũ, kũgĩa na ng'aragu, ona mũiyũro wa maĩ no ihote kũgirĩrĩka. Na nĩkĩo tũthondekete ACT ĩrĩa nĩyo Africa Champion of Trees Awards, iria nĩ nguga cia Kenya Forest Service na Blue Focus Africa Initiative. Ciĩna kategori 8, ahotani 38 na mũhotani ũmwe ũgitĩire mĩtitũ itũ na njĩra nene gũkũ Kenya. Nĩ gũkehotanĩrwo ciringi milioni 5 iria nĩ cia gũteithĩrĩria harĩ mũbango wa kũhanda mĩtĩ kũrĩ ũkwenda, documentary ya mũhotani na iheo iria itarathũkia rĩera. Wĩyandĩkithia no ũrathiĩ na mbere nginyagia tarĩki 30 mweri wa 9 mwaka ũyũ. Cerera africachampionofTreesAwards.org. Nĩ ũrĩ warĩa cabaci ona kana ngima kwa mũndũ ũkaigua itarĩ na mũcamo mwega ona kana ũkona mũtu wĩihũire hangarata? Palea Millers rĩu makũreheire Lea Premium Maize Flour na Lea Premium Wheat Flour. Ĩno nĩ mĩtu ĩthondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene na ĩkũheaga cabaci horo ona ciĩna mũcamo mwega. Kũmenya maingĩ megiĩ mĩtu ya kuma Palea Millers, nyitanĩra na Jeff Kuria o rũcinĩ tũkĩhagaria. Onoro ne inoro ohege Nakai moge ne motare Inoro FM.
Muthamaki wa rino tulicemania na no ninera mathena makwa thina wa ira utuike uira wa rucio rucio rwakwa ni ruthaka gukira umuthi Muthamaki wa rino tulicemania na no ninera mathena makwa thina wa ira utuike uira wa rucio rucio rwakwa ni ruthaka gukira umuthi Sheshenia we Daudi arioka mwana kanini atoraga githaka-ini akereithia ukimuhumbariri waku we Jehova ukimutua munene wa Israeli Daudi arioka mwana kanini atoraga githaka-ini akereithia ukimuhumbariri waku we Jehova munene wa Israeli Muthamaki wa rino tulicemania na no ninera mathena makwa thina wa ira utuike uira wa rucio rucio rwakwa ni ruthaka gukira umuthi Muthamaki wa rino tulicemania na no ninera mathena makwa thina wa ira utuike uira wa rucio rucio rwakwa ni ruthaka gukira umuthi ninera mathena makwa thina wa ira utuike uira wa rucio rucio rwakwa ni ruthaka gukira umuthi Muthamaki wa rino tulicemania na no ninera mathena makwa thina wa ira utuike uira wa rucio rucio rwakwa ni ruthaka gukira umuthi watu binotana Torathime Ngai wakwa ni ndaguthaitha na irathimo ciaku we utuhumbe riri twehererie ikuũ ciana ro twaguthaitha utuhumbe riri waku we Jehova Torathime Ngai ni twaguthaitha na irathimo ciaku utuhumbe riri Ikucianaro twaguthaitha utuberiri waku we Mwathani Muthamaki wa rino tulicemania na no ninera mathena makwa thina wa ira utuike uira wa rucio rucio rwakwa ni ruthaka gukira umuthi Muthamaki wa rino tulicemania na no ninera mathena makwa thina wa ira utuike uira wa rucio rucio rwakwa ni ruthaka gukira umuthi Muthamaki wa rino tulicemania na no ninera mathena makwa thina wa ira utuike uira wa rucio rucio rwakwa ni ruthaka gukira umuthi Ngai munene na mutugi wa Israeli uri Ngai uri hinya na ndohotagwo ni undu wa guoko gwaku nie ninyonete wega nikio ndaitĩka gũkumia na gũkũgoca Ngai munene na mutugi wa Israeli uri Ngai uri hinya na ndohotagwo ni undu wa guoko gwaku nie
nĩ nyonete wega nĩkĩo ndaitĩka gũgũkumia na gũkũgoca nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai no gũtũũra ũrĩ o Ngai ndũinainagio nĩ maũndũ kano kaguoyohio nĩmo twĩkanagĩria nduma-inĩ gĩũka kũndehere ũtheri nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai no gũtũũra ũrĩ o Ngai ndũinainagio nĩ maũndũ kano kaguoyohio nĩmo twĩkanagĩria nduma-inĩ gĩũka kũndehere ũtheri wahĩrĩ Isiraeli mwĩhoko me werũ-inĩ rĩrĩa wamũrĩrie mĩgate ta mbura ũkĩrehe rũhuho rũmakuĩire nyama we nĩwe Ngai ũrĩa ũninagĩra andũ ng'aragu wahĩrĩ Isiraeli mwĩhoko me werũ-inĩ rĩrĩa wamũrĩrie mĩgate ta mbura ũkĩrehe rũhuho rũmakuĩire nyama we nĩwe Ngai ũrĩa ũninagĩra andũ ng'aragu nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai no gũtũũra ũrĩ o Ngai ndũinainagio nĩ maũndũ kano kaguoyohio nĩmo twikanagĩria nduma-inĩ gĩũka kũndehere ũtheri nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai no gũtũũra ũrĩ o Ngai ndũinainagio nĩ maũndũ kano kaguoyohio nĩmo twĩkanagĩria nduma-inĩ gĩũka kũndehere ũtheri maũndũ mega na manene gũkĩra marĩa niĩ njũĩ na manene gũkĩra marĩa ningĩkũhoya ningĩ makĩrĩte maringĩhota gwĩciria nĩnjũĩ atĩ we no ũnjĩke maũndũ mega na manene gũkĩra marĩa niĩ njũĩ na manene gũkĩra marĩa ningĩkũhoya ningĩ makĩrĩte maringĩhota gwĩciria nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai no gũtũũra ũrĩ o Ngai ndũinainagio nĩ maũndũ kano kaguoyohio nĩmo twĩkanagĩria nduma-inĩ gĩũka kũndehere ũtheri nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai no gũtũũra ũrĩ o Ngai ndũinainagio nĩ maũndũ kano kaguoyohio nĩmo twĩkanagĩria nduma-inĩ gĩũka kũndehere ũtheri nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai no gũtũũra ũrĩ o Ngai ndũinainagio nĩ maũndũ kano kaguoyohio nĩmo twĩkanagĩria nduma-inĩ gĩũka kũndehere ũtheri nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai no gũtũũra ũrĩ o Ngai ndũinainagio nĩ maũndũ kano kaguoyohio nĩmo twĩkanagĩria nduma-inĩ gĩũka kũndehere ũtheri
Ndanageria ndumaine Yuka kundehere otheri. Wa Fausto sauti nayo. Akona sauti. Akutoa nyoka pangoni. Ni wewe. Ndio hiyo sasa. Haitoi nyoka peke yake. Inatoa mpaka nini? Inatoa Andy's clearly. Kauchungulo. Nejo yatuwe uigai. Thank you so much. Thitari una dakika 23 Shiro wa mbacha ni atugeithia muno makiria na tuthiete na mbere o wega turi na ihinda nginyaria kwa mukira ndumiriri yaku atokumia mukira tu ne ginyagia kumithoma taru ni turathoma ya murata we haha etagwo Philip wa Jogo ari kura mwena wa Mau Summit ya Alice Maji Mingi o ndume na ya Isaya Mokorino wa Marquet na ya mudogo etwo Alice Shiwe Ihenya ona ndumiriri ya Anthony Muriuki wa Gathigia ni turamia mukira Saint City wa Matara ona murata wito Panwell Wainaina wa Korea Karatina University. Asanteni sana. Niturona murata oge wito hahara twira wa jirogeithia team ya Praise and Worship idamagaithia muno na nimamukira geithia kumaina wa Gara na Ruth Watts na Nancy Nyambura na Francis Gashira na wage thebi Muthara Eco Live gatha ya Kirinyaga live gatha ya Kirinyaga atiriri ati kindly to rewind the show gatha ya Kirinyaga na gatha ya Kirinyaga ri ena request request twinire nyina tika message yo hatatiga ningumicokerera orori hau gagwetari okay no yo aruga mamu aketa ku Purity wa thimu Mushira okay brother yake ni Moses Mushira yes na ciana ciake cietagwo Victoria Murugi and Michael from Kirinyaga yani ni mamukire ngeithi kuma kwi gatha ya Kirinyaga yes na gatha ya Kirinyaga ugitua kurora bisha yake very pretty very nice ne gatha cha ukwela na rakwira teacher Beatrice Green is greening egwara gikwira na no musogothi gatha no musogothi we kumbe gatha uma no ni thank you muno kuma kura Kasarani Seasons netwagaithika muno Francis Gashira ona Jennifer Mutheu tumesalimika sana Dani Wanyoike aretia rwimbo Shiro wa GP Mwaki ugigira kura YouTube live ni ukota gukorwo gitwirorera o ndumwe na gukorwo kinyitanira na ithwe tukigosha wathiru na tukiambararia retwa riake ta Zablon Juguna na Waweru Junior ona kenia ragitugeithia thank you so much niturona murata oge wito agwitwo Philip Kamau agakiuga tukigeithike na Maina onake ni rakigeithia team yothe ya Praise and Worship na muthikiriria wothe wa Inoro FM copy kumagiria Bukirinyaga tukamukira ngeithi ciaku ona igita wa Turbo afternoon njema ni mani mathaa ma miarahoma ya tuko pamoja na he mundu ragitwira atiriri ati Shiro wira John Praise ni mwagaithio muno ni Bishop Theuri Maina na ragitia rumwe rwa Ruth wa Moyo hari ugigwititia rumwe rwa John Praise wa muthoni wa Ujikirere onake ekwo mitabo-ini mithamo wa dudu ni akimugaithia muno na Peter Hardware kiwada kiri na uru aikari aruti wira othe amweno shomagaithike Teacher BT kwena mundu oria kiuria haha ngaithia John Praise atawa MC wa Mutingoe wa Kikuyu Town MC wa Mutinoge Mutingoe nawe bona MC ucio ri of story Mutingoe ari rimbo inagai kera tumia ri ni afata atumia ri moiraga ni kithi tu John ainite atumia mure dogoro ni MC wa Mutingoe ucio gai arom murathimaga riro boruri rukinyire wa Fausto atetagwo mutumia atetagwo rukinyire my wife our mothers whatever they are yes MC Watil MC wa Mutingoe Watil wa Mukia kwa mundu urajuria kiuria kiega muno ha etagwo Zakari Chege emwena wakwa wa Facebook page na ni ukumuona hau arauga atiriri sadaka tuweke wapi iyo ndogi akuona na ni nyingi muno agite kuona ndinona icio ingi no iyo ndathie ndamiona na tondu tini ndirorio ri ndona reke njuri andu sadaka tuweke wapi sadaka ri etagwo Zakari Chege nikuheo nganga mwire nikuheo riri nganga kanona kiati o ti sadaka kuruta mwire agure nyama tutawira wa Facebook page ruona diu wira wa wira wa gai
Itoko muhe contact cia ng'ang'a. Ona Jimmy Rongo ni amugeria muno. Ng'ang'a niwe wamukagira. Ng'ang'a ni wamukagira sadaka ya prison. Niona concern yakwa ni imwe. Kuri aria tungihokera na age gukinya kuri agirie gukinya. Concern yakwa. Na ni uramarora uguo kamona na maitho maku mone. How about story out of experience ri mundu to cio ndikumona haha ndari haha hau to cio ngikoguo ri Mabozo ni oyo ri arauga ugatiriri ndari badine no tugatiriri heno cio tugeithia araugitagwo ngatha yako ya Kirinyaga ngatha ya Kirinyaga andu ajunja kamutangiumirio mundu umwe tu eite ngatha ya junja tukorwo na ngatha ya junja na ngatha ya Kirinyaga witura tutari andu ajunja farm ma Juja farm ni kwiyumirio umwe ngatha ya Juja farm na mucoke mugena kirima kyanyu turigu gya Kirinyaga ni gitu. Thank you so much. Na niwe gatwabeto kimenyithia muthikiriria witu mathaa ni undu wa guikara kimenyaga mathaa niwe guikara kimenyaga mathaa dutengeragio nimo juria ni thaa cigana ni thaa thita ina ndagika 20 hitukitie ndagika 29 aha ani undu wodo ucio ri tabe tumenyithio ni Inoro FM udume na John agitumenyithia ngaro mathaa uramenyithio ni Inoro FM rura mukiro memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Mushi watu ginotana. Asante sana. Thank you so much. Na itukigeire no horo wigiriri. Ukirora mwena uria wa teacher ni ugutwirite ni ukuina happy birthday hari ari othe mena birthday muthenya wao muthi na September babies tondu ni babies ega matiagiaga aciari maria nini matiarega kuria matiarega kunyua zuru matiarega gwithamba itiga tungikimainira my dad is a September baby. By the way, I also have one on my side nikujirite birthday yake actually irari kuo just the other day etagwo Beatrice. Okay. Otadi etagwo Beatrice. Nake my senior brother, my immediate elder brother, birthday yake korwa ya 2nd September. Nake ri no September baby. Ona kede mwinire. Yes. Okay. Yes. Sawa ahinyira hau F ukoinira F ngira F September babies. Yes. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear September baby. Happy birthday to you. Happy birthday, dear babies. Happy birthday, dear babies. Happy September babies. Dear September babies. Okay. September babies. September babies. Happy birthday, September babies. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, September babies. May you have many, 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 many more. May you have many, many more. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, September babies. Wow. Na Nancy Nyabura ni umwe wao. Yakena muno. Eni. Thank you. Aini hari othe magisharirwo kana magisharirwo mweri wa September gaya murathime na mwike wega na thina mbere na kumwongerera matuko maige na maige. Oruga atiriri tindi kumwita Beatrice tondu ni marashare ritwa na teacher Beatrice ndimwite Betty Harris. Betty Harris nigetha rikorwo na difference shina maundu maingi ati ndekwenda gushare ritwa ena ideas. Sawa. Thank you muno Dr. Hukana Anthony Gashuga wekora mwena wa Kikuyu Ruth Watsa rakiuga leo ni kama kimeibiwo arona mathaa ni magitengera muno makiria ndiye kana nyinyi mugukiona uguo ta Ruth no uguo nyimbo haha ni kiondo rita
Nĩ nyingĩ tũtainĩte. Nĩ number 7. Twĩ number 7. Tũkinya kũrĩa 30. That out of that. Toka tukarike next year. Out of that. Mũthĩ gũkĩagĩrĩte gũkĩagĩra. Thank you mũno. Thauti kwagĩra. December babies tufikiwe haraka. Shoni Mpanuel Wainaina haroria nĩgetha nake agĩtuĩke wa gũkĩinĩrwo. Asante. Ngai arotũkinyanĩria, Ngai arotũhe mahinda macio. Turacokia ngatho tũgĩthiĩ na mbere na gwĩkũririkania waingĩra kũrĩa gwa Citizen Duka kũgerera citizenduka.com kana download app ya View sasa ucagũre Citizen Duka gũtirĩ na marĩhi ona marĩkũ na waingĩra gwa Citizen Duka nĩ atĩ ũreka waingĩra gwa Citizen Duka nĩ ũrahota gũkorwo ũkĩgũra shopping yaku o ũndũ ũmwe na kũrĩhĩra shopping ĩno na wacagũra indo iria ũrabatara wacoka wagĩcirĩhĩra kaũndũ kangĩ kega nĩ atĩ Citizen Duka mena kĩndũ gĩgwĩtwo delivery nĩ marahota gũkorwo magĩkũrehera shopping ĩyo warĩkia kũrĩhĩra nginyagia gwaku mũrango-inĩ na thogora wa ciringi 200 tu angĩkorwo ũrĩ matũũra-inĩ ma gũkũ Nairobi koguo tũgagĩkwĩra ndũkehe stress rĩngĩ ndũkehe mĩnoga rĩngĩ ndũgetĩkĩre ona hanini kũgĩa na kĩgio gĩa shopping yaku apana reke gũkinyĩra nginya gwaku mũciĩ kũgerera Citizen Duka delivery mũciĩ wa tũginotana. Thank you so much na kũrĩa mũciĩ mũthaka wa We Go Let's Go reke twĩgwatĩre ũhoro wĩgiĩ gũkorwo tũgĩkuo nĩ matereba mena ũigĩrĩrĩki matereba matarĩ na ũhoro wĩgiĩ ũkora matereba matarĩ na gũthũkangia indo cia mũndũ matereba maramenya nĩkĩ kĩmarehete kwa We Go matereba mathũrimĩtwo wega na makahĩtũka matereba ehokeku maũndũ-inĩ mothe woya ngari kũgerera We Go ukahota gũkorwo kĩheo cashback wathiĩ thabarĩ na We Go na to ũguo tu wĩ customer wao kuma mwena ũyũ nginyagia kũrĩa ũrakinya ũgakinya wĩna mũndũ mũkenu tondũ wakuo na njĩra ĩna ũigĩrĩrĩki wakuo nĩ ndereba wĩna kĩndũ gĩgwĩtwo ũtheru ndereba mũkenu ndereba ũtarakũhe stress tigĩrĩra nĩ waingĩra kũrĩa kwa We Go Let's Go download We Go kama kuma kwa Play Store kana App Store kana ũtũme rĩtwa We Go rĩtwa www.go kuri 20425 Inoro Muge mutare John Nehore da tusaidanie W Nehore da tusaidanie W double E Tamugwaje atigaria ndagĩka 20 na ina ndagĩka 20 Ui Atoeire matũ tondũ nĩ ũrĩ na twawĩta mwathi-inĩ ũiguaga no nĩ ndagũthaitha ũndute katheci o rĩu matukũ matanathiathia ũgĩkomba nyama ethĩ makwa nĩ njũĩ ndwakirĩte oro ũguo nĩ njũĩ manĩwa marageria no kamera kĩrĩa niĩ ngatuĩka gatũrũme kaũthiku o rĩu matukũ matanathiathia ũgĩkomba nyama ethĩ makwa nĩ njũĩ ndwakirĩte oro ũguo nĩ njũĩ manĩwa marageria no kamera kĩrĩa niĩ ngatuĩka gatũrũme kaũthiku o rĩu matukũ matanathiathia nyitithia kĩrĩa gĩakwa mũthĩ kũringithania na kũrĩa nyonete ruo reke ngenere kĩrathimo gĩakwa Ngai o rĩu matukũ matanathiathia ũgĩkomba nyama ethĩ makwa nĩ njũĩ ndwakirĩte oro ũguo nĩ njũĩ manĩwa marageria no kamera kĩrĩa niĩ ngatuĩka gatũrũme kaũthiku o rĩu matukũ matanathiathia ũgĩkomba nyama ethĩ makwa nĩ njũĩ ndwakirĩte oro ũguo nĩ njũĩ manĩwa marageria no kamera kĩrĩa niĩ ngatuĩka gatũrũme
kaũthiku o rĩu matukũ matanathiathia. Ndũkareke thiũrũrũke mũno, ndikahane ciana cia Isiraeli. Ndũmĩra mũndũ ta ũrĩa watũmĩire Musa, o rĩu matukũ matanathiathia we. Ũgĩkũmbania maembe makwa, nĩtũĩ ndwakirĩte oro ũguo, nĩtũĩ mani wa maharagĩria, no kamera kĩrĩa niĩ ngatuĩka gatũrũme kaũthiku o rĩu matukũ matanathiathia. Ũgĩkũmbania maembe makwa, nĩtũĩ ndwakirĩte oro ũguo, nĩtũĩ mani wa maharagĩria, no kamera kĩrĩa niĩ ngatuĩka gatũrũme kaũthiku o rĩu matukũ matanathiathia. Wonire Musa mwana ũrĩa kũrora, ũkĩmoimĩrĩria kũrĩa wamerĩire, njerekeria harĩa irathimo ciakwa irĩ, o rĩu matukũ matanathiathia. Ũgĩkũmbania maembe makwa, nĩtũĩ ndwakirĩte oro ũguo, nĩtũĩ mani wa maharagĩria, no kamera kĩrĩa niĩ ngatuĩka gatũrũme kaũthiku o rĩu matukũ matanathiathia. Ũgĩkũmbania maembe makwa, nĩtũĩ ndwakirĩte oro ũguo, nĩtũĩ mani wa maharagĩria, no kamera kĩrĩa niĩ ngatuĩka gatũrũme kaũthiku o rĩu matukũ matanathiathia. Nakĩrĩa ndĩnayo nĩwe ũĩ, onerĩa ndigĩtie nowe ũĩ, ndeithia gũtara matukũ makwa Ngai, o rĩu matukũ matanathiathia. Ũgĩkũmbania maembe makwa, nĩtũĩ ndwakirĩte oro ũguo, nĩtũĩ mani wa maharagĩria, no kamera kĩrĩa niĩ ngatuĩka gatũrũme kaũthiku o rĩu matukũ matanathiathia. Ũgĩkũmbania maembe makwa, nĩtũĩ ndwakirĩte oro ũguo, nĩtũĩ mani wa maharagĩria, no kamera kĩrĩa niĩ ngatuĩka gatũrũme kaũthiku o rĩu matukũ matanathiathia. Mushi watu binotana. Nĩngwaria ũhoro wa wendo, wendo ũyũ nyendetwo nĩ Jesũ, ũtarĩ mũrugũrie nĩ mũndũ, nĩ wendo wa magegania. Ngoro yakwa nĩrakena, ngoro yakwa ĩgatuma, ngoro yakwa ĩkaigua wega, nĩ tondũ wa mũhonokia. Ngoro yakwa nĩrakena, ngoro yakwa ĩgatuma, ngoro yakwa ĩkaigua wega, nĩ tondũ wa mũhonokia.
kia wendo gũtũma mũndũ akue ndingĩũgerekania nake wendo ũyũ wa Jesũ nĩ mũnene wendo wa magegania ngoro yakwa nĩrakena ngoro yakwa ĩgatuma ngoro yakwa ĩkaigua wega nĩ tondũ wa mũhonokia ngoro yakwa nĩrakena ngoro yakwa ĩgatuma ngoro yakwa ĩkaigua wega nĩ tondũ wa mũhonokia korwo nĩwe ũngĩka atĩa mũndũ akuĩte nĩ tondũ waku wega wake akuire na kĩriũka na wendo wake arĩ o naguo ngoro yakwa nĩrakena ngoro yakwa ĩgatuma ngoro yakwa ĩkaigua wega nĩ tondũ wa mũhonokia ngoro yakwa nĩrakena ngoro yakwa ĩgatuma ngoro yakwa ĩkaigua wega nĩ tondũ wa mũhonokia Inoro Mugen Mutare gũtirĩ ũtendete kwendwo onawe nĩwendete kwendwo ona niĩ nĩnyendete kwendwo wendo wĩ cama kwĩũke ngoro yakwa nĩrakena ngoro yakwa ĩgatuma ngoro yakwa ĩkaigua wega nĩ tondũ wa mũhonokia ngoro yakwa nĩrakena ngoro yakwa ĩgatuma ngoro yakwa ĩkaigua wega nĩ tondũ wa mũhonokia Amen and amen nĩ tondũ wa mũhonokia ngoro yakwa ĩgatuma ngoro yakwa ĩgakena na rĩu cikĩhanda wega Mũciĩ wa Tuginotana thaa mũgwanja yatigario ndagĩka 15 tu reke twambe tũkũmenyithie mathaa tũgĩcokereria mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithie marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru Inoro maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. andũ erĩ gũkuĩra mũtino-inĩ wa barabara mwena wa Makutano Kirinyaga. Gachagua kuga athurwo ta president ni agateanĩria igoti rĩa waki wa nyũmba cia ngarama ya thĩ. Na tauni ya Moro na Ikuru kwambia kũgĩa ũthiũ mwerũ mĩaka 5 thutha wa gũtua mũthubarĩ. Maya na mangĩ maingĩ tigĩrĩra nĩ wakorwo kinyitanĩra na Ng'ang'a wa Njoroge wona cihanda wega thaa mũgwanja cia mĩaraho kũrĩa agũkorwo agĩgũthomera mohoro na njĩra ndaya. Tũgĩcokereria nĩ praise and worship. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro
wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa Visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Inoro FM, shesheni yaku we. Ene maturi arathime muthenya wa umuthi ni turathimitwo muno kuma riria twambiriirie tabarira ya praise and worship na turehoka ati muthikiriria witu ona we haria uri wi mundu uraigwa wi murathime na kigosha muthenya wa umuthi. Thank you so much ndu wa kunyitanira na ithwe ukorwo kinyitanira na ithwe tutioyaga undu ucio no huthu apana no nitacokageria Ngai ngatho ni undu wa kumuthikiriria witu Korea Facebook Live ni Inoro FM, barikiweni sana. Korea mwena wa YouTube Live Inoro FM, SMS yaku ya 22989 ugakiuga Wanjiru ni kimutari murathoma ndumiriri yakwa na ithe tugagikwira wa muthoni wa uji wa Kirere na ambassador wa Kiaragana Kirinyaga na mundu gwitwo Kiori wa Ruben we mwena wa Moro na mithamo wa Dudu tutiagite guthoma message yaku Asha Murina murata we haha ugwitwo Peter Paul kora mwena wa Mwea. Asanteni sana. Kope wa Giriabu Kirinyaga ona wega itheka muno Murina mundu ugwitwo Alice Shiwa ihenya na haria Promise Butchery Juja Farm. Yes. Geithine twamukiresha mundu ugwitwo Mwagi wa Promise Butchery. Thank you so much. Nakumenderia nyama ni gwararuga. Ni naga gikiuga karibuni sana. Ona murata we haha kauga nino nyenda kumenyana na teacher Beatrice. Koguo ri namba yake vipi? Ona ithwe ona John Praise no ende kumenyana nani no nani aenda namba yako Auntie Salia asante mato yake kuyuga tune twist ngororo kuma kore mwena wa Mwea toni wa Manyata Ebu leo tore haria tukiwa ni gutiri haturatiri hamaiko wa gatheti na atumia aku atatu tuko dakika za mwisho mundu wetu murimi wa Musakuthi ngwari mundu wetu Joki Kinjo. Thank you so much kumaro iroke huguro asante sana mundu wetu An Modoni arauga Shamata Masto. Thank you so much. Freshia Njoroge arauga Kanairo ake mundu wetu Jackie Jos aranjira ni aratwirorera haria araforo haria Facebook. Yes mere wa Mbogo kia Mariga Karatina hamwe sana. Thank you. Ale mwacokerio ngatho ni no akiganda ni egate ona kinwa September. Ndio muno noa na he mundu ungi uracogotha makiria ya ngatha ya Kirinyaga arauga atiriri ati shiro sadaka ciothe cia praise and worship na cia kanitha wa Kimuri inegerwo GVN arehe haria bypass hwaini ucio ni ekete mathabu piu Tekete madafure Mako multiply na kudivide Idheru twina murata Otana tariange Jesu nelio retwa riake Nowe moto hoeri Eithia mondo Omwere ni omwedete Oe moko na igoro Ugoce Jesu Geithio cionge Omwere ni omwedete Oe moko na igoro Ugoce Jesu Ikayo horo ucio naguo Niguo wa magegania Ate tukihoya Ngai Ndakiraga kuigua Geithia mondo Omwere ni omwedete Oe moko na igoro Ugoce Jesu Geithio cionge Omwere ni omwedete Oe moko na igoro Ugoce Jesu Riu tutiraganike Kumwareria kaigema Nitorekanire nake Tondu niguo endaga Geithia mondo Omwere ni omwedete Oe moko na igoro Ugoce Jesu Geithio cionge Omwere ni omwedete Oe moko na igoro Ugoce Jesu
nigukena nigukena na kugoca ihinda rĩrĩ rĩa mure maĩndĩ matananoga nigukena nigukena na kugoca ihinda rĩrĩ rĩa mure maĩndĩ ĩtiga nĩwe tũngĩrĩkĩ tũngĩrĩa ũtũngĩtanagia na ithe wa maroho maitũ tiga nĩwe tũngĩrĩkĩ tũngĩrĩa ũtũngĩtanagia na ithe wa maroho nigukena nigukena na kugoca ihinda rĩrĩ rĩa mure maĩndĩ matananoga nigukena nigukena na kugoca ihinda rĩrĩ rĩa mure maĩndĩ matananoga. Thengio mũno mũndũ gwĩtwo Waitito Joseph wa Jafine. Waitito nĩ thengio. Onawe Benson Magoro wa Kamukabi Geithĩka. Gita Watarbu, asante sana. Ewe mutuhei muoyo muturori o mundu ithenya riake ukamuhe igai riake mutuhei muoyo muturori o mundu ithenya riake ukamuhe nigukena nigukena na kugoca ihinda rĩrĩ rĩa mure maĩndĩ matananoga nigukena nigukena na kugoca ihinda rĩrĩ rĩa mure maĩndĩ matananoga. Kanyoro wa Tiboro wa Wekerisho Geithĩka Kimani wa Kenola, asante sana. Kope wa Giria Bumere Kumakori Murang'a County. Brian K, asante sana. Nawe Tony wa Manyata Wekora mwena wa Ebu, thank you. Ndiũĩ rũciũ gũgakĩa atĩa no nĩ njũĩ mwambĩrĩria wa wĩra ũyũ ndanogagio nĩguo ndiũĩ gũgakĩa atĩa no nĩ njũĩ mwambĩrĩria wa wĩra ũyũ nĩgũkena nĩgũkena na kugoca ihinda rĩrĩ rĩa mure maĩndĩ matananoga nĩgũkena nĩgũkena na kugoca ihinda rĩrĩ rĩa mure maĩndĩ ĩtiga nĩwe tũngĩrĩkĩ tũngĩrĩa ũtũngĩtanagia na ithe wa maroho maitũ tiga nĩwe tũngĩrĩkĩ tũngĩrĩa ũtũngĩtanagia na ithe wa maroho nĩgũkena nĩgũkena na kugoca ihinda rĩrĩ rĩa mure maĩndĩ matananoga nĩgũkena nĩgũkena na kugoca ihinda rĩrĩ rĩa mure maĩndĩ we mũtũhei muoyo mũtũrori o mũndũ ithenya rĩake ũkamuhe igai rĩake mũtũhei muoyo mũtũrori o mũndũ ithenya rĩake ũkamuhe nĩgũkena nĩgũkena na kugoca ihinda rĩrĩ rĩa mure maĩndĩ matananoga nĩgũkena nĩgũkena na kugoca ihinda rĩrĩ rĩa mure maĩndĩ matananoga. Thank you muno DJ Serious wekora mwena wa Ruiroga kiuga nĩma nĩgũkena nĩgũkena. Ona Carol Ngoge Mato wa Kikuyu Gatune na wa Kihara, asanteni sana. Ya othe tuma nao korea Facebook live, korea YouTube live, SMS watuma, ndumiriri watutumira Ngai witu akurathime na gwike wega. Nawe silent listener kunyitanira na ithuĩ mathaa macio matatũ nĩtwacokia ngatho. Ngai witu akurathime na akurathimire kiumia gĩaku. Tũgĩcemania kiumia gĩũkĩte no tũgoka haha rĩngĩ tũgomane haha o rĩngĩ. Tugeni thank you. Thank you so much muthikiriria witu. God bless you. Thank you nĩ tondũ wa kunyitanira hamwe na ithuĩ. Ũrwagĩrĩrwo nĩ mahinda. Asante sana. Niĩ njĩtagwo Teacher Beatrice, ona nĩ ngũcokeria ngatho mũno mũthikĩrĩria nĩ ũndũ ũguo anyitanĩra na ithuĩ kuma twanjĩrĩrie nginya twarĩkia, na ũndũ ingĩ mwĩra nĩ atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ akoretwo akĩnyũrũrio kana akahinyĩrĩrĩka, mahoya make marocokio o ta ũrĩa mahana macokirio na maũndũ make magĩrĩre. Tuonane next Sunday, same place, same time. Ũcio kwendaga kũmenya my social media platforms ciothe nĩ Teacher Beatrice, YouTube, Facebook, ona TikTok, ona Instagram, ciothe nĩ Teacher Beatrice, ona namba ĩ hau. Thank you. Na niĩ njĩtagwo Josephat Macharia. Tenda kwendithĩria mũthikĩrĩria ona ithuĩ twĩ haha wiki njega ĩiyũrwo nĩ irathimo na nĩngũhutia hau kidogo mũndũ ũngĩenda namba citũ especially thĩinĩ wa page citũ cia Facebook hau profile-inĩ
hari na namba citũ na nĩtũinaga nginya ma event-inĩ na tũgabundithania music na tũgaproduce music harĩa Josmark Records. Be blessed, have a nice week. Thank you. Thank you muno team. Asanteni sana nĩ ũndũ wa gũka ya mũtongoria na mweke wega na rĩu tũkũnyita ũgeni GVN. Karibu sana GVN. Asante sana. Horo wako. Habari zenu, niko wega muno gutire na uru. Tuko salama. Mnaweza keti chini. Karaide. Karaide. One. Mukire okwo wega. Turi okwo tukire nawe. No last Sunday. Hari othe matucogothete umuthi. We niwe woya gikombe. Kariboti kare last Sunday. Kariboti. Pia ucio ni ukumucenjia. Maceria. Ndukamake. Maundu mau mothe ni mekurorwa. Asanteni sana, mubarikiwe. Thank you. Afternoon njega ya Ngogoyo. Ketwajirwa Fausto. Shesheni hakuhe nawe tugite ni ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tukaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biashara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tũginotana. Mũciĩ wa Tũginotana. Wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Shesheni hakuhe nawe na titagoko kumagwo ngeithi nyingĩ harĩa hothe ũrĩ ũgĩthiĩ na mbere na gũthikĩrĩria mũciĩ wa Tũginotana Inoro FM. Thengiũ mũno kũrĩ timu ya Praise and Worship nĩ mwatũtwarithia wega. Rĩu nĩ ihinda rĩngĩ tũgarũrĩre tũingĩre thĩinĩ wa tabarĩra ya Ngogoyo mathaa matano back to back, no tũkwamba kũigua mohoro nĩ thaa 7 cia mũthenya. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro shesheni hakuhe nawe. Inoro mĩaraho. Kĩeha thutha wa andũ erĩ gũkuĩra mũtino-inĩ wa barabara kũrĩa mwena wa Makutano kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Gachagua kuga athurwo ta president nĩagateanĩra igoti rĩa waki wa nyũmba cia ngarama ya raithi na taũni ya Moro kũrĩa Naikuru kwambia kũgĩa na ũthiũ mwerũ mĩaka 5 thutha wa gũtua mũthubarĩ. Rigathi Gachagua will restore the dignity of the payslip by scrapping the first day the housing levy and handing over all those houses to the county governments. Thirikari ĩno twekĩrire twaga kũmatha matunda mayo twaga gwetia rwĩga rwitũ
rokorio ni andu angi twiroreire anake mitu ni mekwenda kithomo matwaro mathukuru merwo mundu angibitio uria kwagirire kuthina procedure iria ciagirire ni tondu kinya ki watho tutiagirire kuoya watho moko-ini menyu. Okay, project ino ni project twahitukirie besha na ni besha nyingi muno twahitukirie na ni project ya gucenjia facelifting ya tauni ya Moro. Turenda tauni ya Moro ikere ta matauni maria mangitwo na cerera. Miaka yothe tuheanaga kura ndiri enjwe turaga na ndoro. Ihana mugunda ona mutumia ungi ndiramwira haha tugiuka. Ino bara ona mundu ndaigua gukorwo ena guku gukiura. Tha mugwanja cia miaraho mukira ngeithi ciakwa na ngonyite ugeni metha-ini itu ya mohoro guku niguo ceceni hakuhi nawe Inoro FM na maya ni mutuko haririirie ithaa-ini riri na njira ithiranite njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Turambiriria na ndeto cia kieha kuria andu eri ni makuire na wangi eri matigwo na nguraro njuru kurumirira mutino wa barabara itura-ini ria makutano barabara-ini ya Mwea guthie Bukuria kaunti-ini ya Kirinyaga. Uhoro makiria ugite mutino ucio ukuruhanirie ngari ithatu hamwe na nduthi imwe ya bodaboda. Ndumiriri ya borithi ugite ngari igiri cia mira iria cikumanite thutha na thibidi ya iguru nicio icangiire mutino ucio wa mathaa-ini ma rucini kurerikana aria makuire ni mutwarithia wa bodaboda na ndereba wa ngari imwe hari icio igiri cia mira. Borithi kuria makutano Kirinyaga ni mambikite utuiria wa mutino ucio. Pamarito jitao Martin Njoroge wa Maina. Kwina mutino wahanika haha makutano haha kwina thibitari Tozetiki ngari igire cia mira cia kosa accident cia kosa mundu mwa nduthi ni akua hau andu acio ma ngari magucindanite muno hindia mundu athikithike ovatekire tukutuku ekufuatite thutha nirio acemanie na ici ngari cia mira igire cikurukite ngari cia mira ciothe cia garagara ciothe igire na cia kosti ngari ingi ikuhitukite imwe andu eri makua hau umwe wa nduthi umwe wa probox eri me thibitari ni hindi maratangikiro. Ni mutino wa mwandiki witu Johnson Muriithi arathie na mbere kurumanirira naguo. Munini wa keri wa President Geoffrey Rigathi wa Gachagua oigite wona thurwa ta President mwaka-ini wa 2027 ni agatiana igoti ria waki wa nyumba cia ngarama ya raithi. Oigite akaneana miako ya nyumba iria irikitie gwakwa kuri uramati wa thirikari cia matura niguo gucikomborithia kuri aigithia. O ningi neranire gugacokia utonga wa bururi haria watigiirwo ni President wa gatatu Mutigaire Mwai wa Kibaki. Oigite nyota wake munene ni kuona Kenya matirathumbũka kuhingia mabataro mao ma kimuthingi kwaragia kanitha-ini wa PCA wa Ruring'o kuria kaunti-ini ya Nyeri Rware. Rigathi Gachagua wants to restore the dignity of the payslip. Most of you here who have a payslip, it has been raided and you have no purchasing power. That is why Kenyans are in trouble. Rigathi Gachagua will restore the dignity of the payslip by scrapping the first day the housing levy and handing over all those houses to the county government to manage them, collect rent, and pay back all those whose money was deducted. Rigathi Gachagua will make sure there are no abductions and extrajudicial killings. He will rescind the order by Murkomen of shoot to kill. Rigathi Gachagua will also rescind the order by William Ruto that people should be shot on the leg. Those are the few things we want to do. We want to restore our security. Maya magithie na mbere na wambunge aria manyitaga mbaru thirikari ya Kenya Kwanza kaunti-ini ya Nyeri ni moritie muingi wa kaunti iyo witheme kuhitithio ni ateti meranĩire kumathira muingi wa kaunti iyo niguo gunike na tabarĩra cia ũkũria iria ciĩranĩirwo ni President William Ruto hĩndĩ ya kampeni. Makĩaria kũrĩa mwena wa Uthaya moigĩte ihinda rĩa ũteti rĩakinya nĩ makamenya mwerekera ũrĩa makoya hĩndĩ kwa ihinda rĩrĩ mekwamba gũtungatĩra muingi wa kaunti iyo ta ũrĩa mwandĩki witũ Theuri wa Mbogo aratumenyithia. Nĩ hĩndĩ ya cikaro cia kwarĩria muingi mwena wa Uthaya na gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Nyeri Town. Atongoria wa Mbogo Wainaina wa Uthaya, Eric wa Mũmbi wa Mathira, Duncan Maina Mathenge wa Nyeri Town, Njoroge Wainaina wa Kieni na mũmbunge mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti ya Nyeri Rahab Mukami mehĩtĩte gũthiĩ na mbere na gũikara thirikari-inĩ ya President William Ruto. Wama nĩ atĩ thirikari ĩno twekĩrire twaga kũmatha matunda mayo, twaga gwĩtia rwĩga rwitũ
rokorio ni andu angi twiroreire yombokaga na kiria ikite atia githati twaheanire thirikari ithuĩ tũraugire tũtikwenda kwĩrakarithia twambe tũkame tuoe kĩrĩa twaikĩirie kura maũndũ macio mangĩ nĩ tũkeba. Atongoria aya maugĩte mũingĩ ndũbatiĩ kũrio ume thirikari-inĩ, makiuga atongoria arĩa athure marĩ na ũigĩrĩrĩki wa gũkinyanĩria ũkũria matũũra-inĩ. 2027 no makanjũria twagũtũmirwo gatwehe kĩ nĩkĩ watũrehera ngamera atĩ andũ acio ndingĩtina ya ngari igũrũ ngĩnegena gũkũrĩ nĩ ndĩmakathikĩrĩria robtinie tondũ ndigũtũra gĩtĩ-inĩ na gũtirĩ mũndũ gũtũra gĩtĩ-inĩ ũrĩa ndĩmwe mwĩra haha kama ndehe barabara gwitũ ndehe maĩ na ndehe thitima. Sisi tunasema kama viongozi wa Nyeri tumeungana, tumeshikana tukiongozwa na mama wetu Rahabu Mukami, tutatembea kila ofisi ya serikali kutafuta pesa ya kufanyia wananchi wa Nyeri kazi, sababu mlitutagua tufanye kazi, sio siasa. Atongoria aya oho maugĩte mũingĩ ndũbatiĩ kwĩhoka ateti kũmahe mwerekera wa kĩũteti, amu wĩra nĩguo ũbatiĩ kuoya mweke wa mbere, makiuga nĩ megũthiĩ na mbere na kũnyitana nĩguo kũhota kũmatha ũthii wa na mbere wa kaunti ya Nyeri. Arashawa na siasa mũtikanaingĩrĩre rĩngĩ, mahĩtanagia magacokanwo mugati huo mutari na maendeleo monete mahĩtanagia magacokanwo. Mũmbunge wa Mbogo Wainaina akĩũria mbeũ njĩthĩ gwĩthema kũhũthĩrwo nĩ ateti na handũ-inĩ hau kũrutithia iheo cia wĩra. Kila kĩngĩ nĩaroka empowerment, ũguo mũndũ ahe talent yake talent yake mũndũ aute talent yake, mũndũ akora talent yake akunĩka na irebe hau nĩega kona atangathire wega mũbira rĩ nĩangĩonekire nĩamenya kũmwona no atangathire mũbira wega. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Mbogo. Nĩ tũrakũmithia ĩko kĩrĩa kĩrekĩkire wa andũ a boda boda na maratuĩka atĩ nĩ magũcina ngari. Thirikari ĩho nĩgetha yũke address kaũndũ kau na goke gacũbwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ririkana tũrĩ Agĩkũyũ tumĩte mĩaki-inĩ ĩngĩ tũkoretwo tũkĩhĩhanĩria o mũthenya nĩ gũthũkĩria tũrethũkĩria ithuĩ ene. Kutakuwa na crackdown ya kushika each and everyone mwenye ako hapo, ndio mtutolee nani wamechoma hiyo gari, na kama wewe utapatikana ulichoma gari ya wenyewe utaenda jela, familia yako ikilipa ile gari. Koguo na andũ arĩa matwarithagia boda boda ona nĩ magũrũ nĩ kũmenya atĩ nĩ kũrĩ watho, ona angĩkorwo mũtino nĩ woĩkĩka he maũndũ marĩa magĩrĩirwo kana mĩtaratara ya nĩ kũrũmĩrĩrwo. Ũguo nĩ ngwĩhoya mũno hĩndĩ ĩrĩa ũndũ ta ũcio wahanĩka ũka address mũndũ ekĩra kĩratũ gĩ ũcio ũngĩ. Registration inaanza. If you will not be registered, my friend, pack your things and leave the boda boda set. Right, tumureke ciĩgiĩ rũhonge rwa boda boda gũkũ bũrũri-inĩ, na rũhonge rwa nduthi cia boda boda gũkũ bũrũri-inĩ nĩ rwambĩtie kũhĩmbĩria njĩra cia kũgitĩra na kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie. Imwe ya njĩra icio nĩ kũhĩmbĩria nduthi cirahũthĩra hinya wa thitima mũgarũ na iria cihũthagĩra maguta ma betũrũ. Jathani Kamau nĩwe ũratũmenyithia riboti ĩno. Kwa ihinda rĩa mĩaka 20 mĩthiru bũrũri-inĩ, rũhonge rwa nduthi nĩ rũkoretwo rũgĩkũra na njĩra nene na gũtura mĩeke ya mawĩra kũrĩ mamirioni ma mbeũ njĩthĩ. Gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩ na nduthi ciraconeria milioni 3, kũrĩa rũhonge rũrũ rũkoretwo na uge mũnene harĩ ũkũria wa ũtonga wa bũrũri. Na kuma na gũcenjia kwa maũndũ thĩinĩ wa thĩ, mũna ũcenjia wa rĩera rũhonge rwa nduthi nĩ rwambĩrĩirie gũthamĩra kuma ũhũthĩri wa nduthi cia maguta nginya ciria cirahũthĩra hinya wa thitima. So it's very affordable. In terms of reliability, the bike can carry over 250 kilos, can climb up the hill with even 3 passengers, even though you're only supposed to take 1. Mũgarũ na cia maguta nduthi cia thitima itiraruta ndogoro yothe. Aya nĩ John Maina na Peter Mwenesi, amwe aya nĩ nduthi cia thitima gũkũ Nairobi. Itirutaga ndogo, koguo itingĩrehera andũ mĩrimũ ya mahũri torĩa nduthi cingĩ irehage. Ũndũ ũrĩa ũngĩ itirĩ inegene, ithia ikirĩte biũ. Nĩ nduthi igũkorwo atĩ nĩ njega harĩ environment todo itikurehe pollution. Natumia bike ya fuel nilikuwa ya msee haikuwa yangu, so unaona lazima ulibuy fuel nini na ulipe ule msee by the end of the day, so ilikuwa inani cost per day. Unaweza pata umeweka mafuta ya so 7,000 alafu inadepend ile distance umeenda. The moment nilikuwa ya e-bike nilipata advantage because sihitaji kucharge place yote. Nimenunua bike, nimepewa charger yangu na battery mimi niko nayo, so unaweza icharge kwa socket ya kijani, tokens haimalizi units moja na malizi unit moja. So niko sure ninakuwa tu fit, nikiingia nikucharge ni hivyo. Ile nyingine nilikuwa na cost, alafu ilikuwa nalipa mse mwingine, so hii per day ile ndio yenye na create most ni yangu. Kambuni cia gũthondeka nduthi cia mũthemba ũyũ nĩ ciambĩrĩirie kũingĩra na kũhungura matũra matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Cities like Nakuru and Nairobi are full of picky-pickies making a lot of pollution. Each bike is giving over 2 tons of CO2 emissions. That's like 10,000 trees, yeah?
of CO2. So imagine if we can replace one bike and then we replace 100 bikes, 10,000 bikes. We really reduce the CO2 emissions significantly. Kumana uingĩ wa nduthi bũrũri-inĩ nĩ kũreho kwa ũrĩa nyingĩ cigũthamĩra kũhũthĩra thitima nĩ ũhotani harĩ kambĩini ya kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie. Ngeri Botara, Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, Njĩtagwo Jathan Kamau. Na wanyitĩte mi sekta-inĩ ya ũkui nĩ matarĩirie bata wa gũthomithia atwarithia bodaboda ciĩgiĩ mawatho ma traffic. Moigĩte namba nene ya atwarithia bodaboda matirĩ marũa, ũndũ ũrĩa ũtũmaga aingĩ ao kwaga kĩharĩro rĩrĩa marĩ barabara-inĩ. Ĩndĩ na atwarithia bodaboda nĩ morotete ene ngari makĩmacukĩra mahĩtia ma kũmagĩra gĩtĩo na kwaga gũtambũra nduthi ciao. Johnson Mũrĩithi nĩwe waranĩirie nao. Anake meitu nĩ mekwenda gĩthomo matwarwo mathukuru merwo mũndũ angĩbĩtio ũrĩa kwagĩrĩire gũthiĩ na procedure iria ciagĩrĩire nĩ tondũ kinya kĩwatho tũtiagĩrĩire kuoya watho moko-inĩ maitũ. Andũ ngari namo nĩ maratũtharaũ mũno nĩ ũndũ ciao ina magũrũ ana citũ ina merĩ reke tũbane itĩo barabara-inĩ. Kĩndũ ũroka nĩ ũndũ wa ciana nini irogĩkoya mabikibiki kũringana na maithe. Mwana uma thukuru agoka kabeo bikibiki nĩ ithe ndena ũbacĩrĩru ũcio wa gũtwara bikibiki. Nĩ atwarithia bikibiki na kuo makiuga nĩ kwagĩrĩire gũkorwo kwĩna gĩthomo mavinda kwa mavinda kũrũmĩrĩra mĩtino ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩonekana barabara-inĩ o vamwe na rĩngĩ ngari gũkorwo ikĩmundio mĩaki. Gwĩciria gĩthomo gĩtithiraga na akorwo nĩ ta bodaboda magatwaragwo refresher course kana gĩthomo gĩa kũmenyerera barabara tondũ ĩyo nĩ activity kana sector ĩyo nĩ njega mũno nĩ sector bata nĩ ĩrateithia anake aitũ no rĩu barabara tũtingĩenda matuĩke atĩ anake aitũ marathirĩra barabara. Andũ acu no kũmatwara training magĩe discipline wona mamenya kĩone icio nĩ kira mena cio matikorwo magĩka maũndũ ta macinaga biũ mũndũ ũtambĩte kũbeo mawaitha tondũ rĩu wĩra wokirwo kĩambĩrĩria andũ matabetwo mawaitha mawatho ma wĩra wagĩrĩirwo kũrutwo rĩu mũndũ arutagwo bũrĩa kĩongo yake kamwĩra na nĩkĩo ũrona mathĩna meku maingĩ ũguo. Thengia gũkorwo atwarithia bikibiki magĩũkĩrĩrwo na njĩra nene nĩ mugĩte nĩ makoretwo matekũbeo gĩtĩo nĩ atwarithia ngari. Gũkũ tũgĩcemania na ũmwe ũrĩa ũrakorirwo Kĩringo mwena wa Ũigĩrĩ na ngari ĩracoka gũkorwo ĩgĩthara. Ndĩ mũtwarithia wa nduthi kuma gũkũ Ũigĩrĩ niĩ ndĩ na njara thũku na ndereba ũcio araningire no kũrarorire andũ ma ngari nĩ mabe andũ ma nduthi gĩtĩo namo. Rĩu mwe brother wakwa nĩ aronete accident araborwo nĩ ngari na ngari iyo nĩ ĩracokire ĩrora nĩkĩo ũrona anake namo ma nduthi nĩ mararakara mageka gĩko gĩtekĩega marathara o bikibiki ũkona atĩroneka ta ngari ĩ barabara koguo no nginya kuongerera complain ĩno ya kuoneka atĩrĩrĩ rĩu niĩ nĩ ndoka na bikibiki ndũrenda kũmbenjera na ndĩraruta sigino. Atwarithia bikibiki nĩ maugĩte kwĩna bata gũkorwo kuona gĩthomo mavinda kwa mavinda kuona maita maingĩ nĩ makoragwo magĩũkanĩrĩra na thĩ o vamwe na atwarithia ngari. Niĩ ona tĩtarĩ mwe ndanakorwo tũna ngari ũkona mũndũ nĩ akũbĩnga ũgakĩmũria mburatha kaĩ kwathiĩ atĩa ũkĩigua mũrumĩre ũrĩa akũruma ona ndũngĩkĩbota gũcokanĩria nake na Kenya ĩno tũrenda thayũ koguo anake aya maitũ nĩ maitũ tũgũtĩ kũndũ tũgakĩmatwara. Manduthi ũguo ciratwara nĩ tũbatiĩ gũtwara training mĩtugo ĩmwe tĩ mĩega tondũ rĩu ngari ĩyo mwene no akorwo nĩ rũni oete agacoka nĩ wa mũcinĩra yo ona rĩu maũndũ tacio nĩ mambĩrĩria kũretha maũndũ matemega. Riboti Inooro FM kuma kaunti ya Kirinyaga, Njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Inooro mĩaraho ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inooro FM. Ng'ang'a wa Njoroge Inooro mũciĩ wa Tũginotana. Muthia thirikari no ĩrathingatwo ĩgacĩrithia rĩera rĩa wonjoria nĩguo gũthaitĩra biacara iria cirĩ ũgwati-inĩ wa gũthĩnĩkana. Nĩ mũgambo wa mũthikabu mũnene wa kanitha wa Goa gũkũ bũrũri-inĩ David Mũnyĩrĩ wa Thagana akiuga magoti maingĩ nĩ makoretwo manjetie biacara nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Endekithĩtie gũthugundwo mĩtaratara ĩrĩa ĩkũhũthia mũhũrĩre wa biacara nĩguo na kwandandũra mĩeke ya mawĩra kĩũmbe. Roma nĩ atĩ wonjoria nĩ ũritũhĩte mũno thĩinĩ wa bũrũri witũ. Ta rĩu andũ arĩa ta rĩu ithuĩ twonjorithagia kũrĩa barabara-inĩ mohoro wa gũkua andũ ũgakora kwĩna magoti maingĩ mũno na mbeca iria irarĩkia kuoneka kũu bara-inĩ igathiĩ maguta-inĩ na maũndũ marĩa mangĩ. Wakinya nĩ kũgũra spares cia ngari ũgakora indo irĩ na goro mũno gũkĩra, koguo baida ĩkanyiha mũno makĩria na ũndũ ũcio ũkaritũha mũno makĩria. Koguo no twende kũria thirikari ĩgerie gũthondeka environment ya biashara kana ya kuonjorithia nigetha mundu wothe aigue ekiritwo hinya uhoro wa kuonjorithia. Rĩrĩa kũhingagwo ũkahingwo barabara kana ũkahingwo taũni tondũ kwĩna maũndũ mangaĩha, hĩndĩ ĩyo biashara ciothe no gũthũka ithũkaga, na no twende kũgucĩrĩria andũ arĩa mena kũnja onjoria moke monjorie gũkũ. No thirikari nĩ ĩbatiĩ gũtũthondekera environment nigetha maũndũ matiga kũritũha ũguo maritũhĩte.